muno tabarĩra ĩrĩa ĩkũhutagia we na tũgathikĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia ũrĩ wĩra-inĩ waku, ũrĩ ũrĩmi-inĩ waku, ũrĩ thukuru-inĩ, na tũgoka gũkũ tũgaciarĩrĩria igatuĩka ndereti. Tabarĩra nĩ ya uge waku, ngakũnyita ũgeni na ngakwĩra mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria thũgũrĩ ya iria na hihi ũrĩmi wa iria mĩgũnda-inĩ itũ ũrĩa wĩikaire, na nĩtũgũkorwo na ataramu matiganĩte gũkũ thĩinĩ wa studio. Koguo twandĩkĩre ndũmĩrĩri here 22488 na no twandĩkĩre na nenda-inĩ itiganĩte cia ũkinyanĩria. Nĩtũgũkorwo tũgĩthoma ciũria cianyu nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ mothe megiĩ thũgũrĩ ya iria nĩ marĩrĩrio na kinyi. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩkũranĩire thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa Sub-Saharan Africa kũrĩa ũrĩmaga iria na njĩra nene harĩ mabũrũri mothe ma gĩtarũ gĩkĩ. Bũrũri ũkĩrĩma lita bilioni 5.7 o mwaka cia iria, na nĩ bũrũri mũrathime na ng'ombe cia mũciarithanio iria ikoragwo igĩtũhe iria na njĩra nyingĩ. Ng'ombe makĩria ma milioni 3.5, no tũkoragwo na ng'ombe citũ cia kĩndũire iria tũtũrĩte nacio ng'ombe milioni 14, no tũkoragwo na mbũri iria itũheaga iria mbũri milioni ngiri 270, na no tũkoragwo na iria tũrutaga kũrĩ ngamĩra makĩria ma milioni 3 iria tũkoragwo nacio gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩkĩo tũramũrĩka ũhoro wĩgiĩ thũgũrĩ ya iria bũrũri-inĩ, na no tũgũgũthikĩrĩria kinyagia hau ũrĩ nĩ amu maitho maitũ marĩ kinyagia itũra-inĩ rĩaku, nĩ tondũ ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na ũmũthĩ twambĩrĩrie na mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ndiramenya kana kwanyu hihi nĩ kurĩte mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura icigo itiganĩte. Njambi, matũra maingĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ aingĩ ona mekũragia tũtarũ twĩha maikarĩre mahiũke mawĩra-inĩ nĩ amu nĩ kurĩte na njĩra nene matũra-inĩ maingĩ. Na toguo Njambi wa Njaũ gũtarĩria tũingĩre mohoro-inĩ tũkũmenyithie ũrĩa gũikaire gũkinyĩria ithaa rĩrĩ kũrĩa gĩcunjĩ kĩmwe kĩa barabara ya Moi Avenue mũciĩ-inĩ wa Nairobi gĩtirahũthĩka kũrũmĩrĩra mũtĩ ũgwĩte na gũkĩrania barabara-inĩ ĩyo. Mũtĩ ũcio ũragũire hwaĩ kumana na mbura nene ĩrĩa ĩraura kana ĩraire ĩgĩthandana Nairobi na matũra mangĩ ma bũrũri, na rĩu maabitha borithi morĩtie mũingĩ na ahũthĩri angĩ a barabara gwĩthema na barabara ĩyo nĩgetha kwĩmenyerera na matikagĩe ũgwati ũcio. Mĩhang'o ya kweheria mũtĩ ũcio barabara-inĩ no ĩrathiĩ na mbere gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Gũkĩrĩ ũguo mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ athiĩte matũra matiganĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi akĩrora hathara ya mbura na maũndũ marĩa marũgamĩte nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa nene ĩraire ĩgĩthandana hwaĩ wa ira. Na tũkũnyitanĩra na Mwangi wa Maina na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa matũra ma Nairobi maregariũra thutha wa mbura ĩyo. Mwangi wa Maina angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra kuma kũrĩa mwena wa Nairobi, ndĩrenda ũtarĩrie mwĩroreri hihi ũhoro wĩgiĩ mbura na kana rũhonge rwa gũthaitĩra andũ nĩ rwanjĩrĩirie wĩra wa kũhonokia arĩa mahingĩrĩirio nĩ maĩ. Mwangi wa Maina angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ kũrĩa mwena wa Nairobi, ũtũtarĩrie ũrĩa maũndũ meikaire thutha wa mbura nene gũkorwo ĩgĩthandana hwaĩ wa ira, na hihi hathara ĩrĩa ĩcũngĩrĩirio nĩ ya gĩkĩro kĩrĩkũ na nĩ makinya marĩkũ thirikari ĩtacũkĩtie gũkinyĩria rĩu. Njaũ ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete kuma Mathare gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nairobi kũrĩa magana ma aikari mahamũrithĩtio mĩciĩ-inĩ yao nĩ mbura, na ta ũrĩa ũrona thutha wakwa akorwo mũhũri wakwa wa mbica nĩ arahota gũkuonia nĩ atĩ mĩciĩ mĩingĩ ĩrokire momoretwo nĩ maĩ ma mũiyũro. Aikari makiuga nĩ rũĩ rwa Mathare rwaya gũkorwo rũraunire hwaĩ na gũka rũhatĩte mĩciĩ yao.
kwa ihinda rĩrĩ aikari arĩa mauma njĩra-inĩ ya maĩ nĩ kũmomora mekũmomoraga nyũmba ciao nĩguo mathame mathiĩ kũndũ gũtiganĩte, kũndũ gũtarĩ na ũgwati. Na ruo rũhonge rwa mũtharaba mũtune rwa Red Cross nĩ rũkoretwo rũgĩkinya mwena ũyũ nĩguo hi kũhatũra aikari arĩa mekũhatĩte na arĩa hi megũkuĩtwo nĩ maĩ, na ũguo nĩguo gũikarĩte kwa ihinda rĩrĩ. Na aikari aingĩ arĩa twaranĩirie nao marenda thirikari ya kaunti ya Nairobi kũhiũka gũkũ narua nĩguo kũmarehera ũteithio wa naihenya. Na Njambi Wanja ũngĩnjĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ njarie na aikari maigana ũna matwĩre ũrĩa kũhana na mathĩna hihi marĩa maragerera. Karibu gũkũ kwa Inooro TV. Tabarĩra nĩ ya uge waku, ũtwĩre ũrĩa wĩtagwo na hihi mbura ĩmũhutĩtie na njĩra ĩhana atĩa gũkũ mwena wa Mathare. Amari toje tako Nelson Kalaja mbura yagijiria kuma thaa mũgwanja cia ũtukũ yũkire nyingĩ biũ rũĩ ta kũhingũrĩra gũkũ Kiambu rwakuwa andũ ũkuĩte andũ aingĩ mũno biũ na twahoya thirikari ya Johnson Sakaja oke gũkũ ateithĩrĩrie andũ, ahote gũteithia andũ nĩgetha mahote kuona maũndũ wa gũkoma, arehe mĩrengeti, amarehere mabati nĩgetha matohote andũ mahote gũkĩrĩra ciana nginya mabuku nĩ mathiure gũtirĩ kĩndũ andũ mahota gũkwa. Ta wena mũtumia ngwa gũkũ thaa 11 tũmwĩroreire ũguo nyũmba ya mamoka agwa nayo, na Sakaja oka gũkũ ndanahota kũrũgama nĩ ahota gũthiĩ nĩ athiĩ. Twahoya nginya Senator Sifuna women rep witũ ũrĩa Pasaris wamuoya moke gũkũ na MCA witũ wa Mabatini na mathano wa utalii moke mahote kuokoa andũ, tondũ andũ maingĩ merũĩ gũkũ thikatie kuuga kĩrĩa andũ aingĩ nĩ merũĩ makomete rũĩ rũrũ rũkuĩte andũ aingĩ biũ. Twahoya thirikari yũke mateithĩrĩrie. Thengiũ mũno. Hihi Njambi Wanja ũguo wakorwo ũkĩigua nĩ ũmwe wa aikari akiuga mathĩna marĩa maragerera gũkũ mwena wa Mathare. Marauga hiko ya gũkorwo na andũ makuĩtwo nĩ mũiyũro ũyũ na marenda thirikari ya kaunti hamwe na honge cia kũhĩtana na ngahĩha ciĩkinyia na gũkũ narua nĩ hihi nĩguo kũhota kũhonokia mĩoyo ya andũ arĩa mangĩkorwo mahutĩtio. Na nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa maikaire na ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria mwena ũyũ, Njambi, njĩtĩkĩria ngũcokerie mwaro mwena wa studio nĩguo ũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarithia ndereti ya uge waku. Thengio mũno mwandĩki witũ wa mohoro ũgwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Thiĩ na mbere na ũkorwo ũrĩ maitho maitũ mwena ũcio. Kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa ndĩramenyithia atĩ barabara ya kuma Murang'a gũthiĩ Kĩrĩa-inĩ nĩ rĩkĩtie kũhingwo nĩ ũndũ wa maĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Victor Kĩnuthia arĩ mwena ũcio nake atũhe ciĩgiĩ Murang'a nĩgetha tũmenye hihi mĩhang'o ya ũkui ĩthararĩte na gĩkĩro kĩhana atĩa, arĩa mabatiĩ, arĩa mauma na itanya rĩa gũkinya Kĩrĩa-inĩ, arĩa mauma na itanya rĩa gũthiĩ mwena wa Kangema kana nĩ marahota gũkinya kuo, na hihi kana rũhonge rwa kũhũrana na mogwati nĩ rwĩkinyĩtie mwena ũcio, na kana maabitha a borithi kana maabitha arĩa maroraga maũndũ megiĩ barabara-inĩ kana nĩ mekinyĩtie mwena ũcio nĩgetha aikari mahote gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao na mĩhang'o ya ũkui ĩcokererie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Victor Kĩnuthia, angĩkorwo nĩ ũranjigua wĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ ihinda rĩaku rĩa gũtũtarĩria ũrĩa bũrũri ũregariũra. Victor Kĩnuthia. Victor Kĩnuthia. Na no tũrathiĩ na mbere na gũcaria Victor Kĩnuthia. Twamũnyita nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrehe ĩmwe kwa ĩmwe, no kwa ihinda rĩrĩ tũthiĩ na mbere na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tabarĩra ya uge waku mũno mũno ĩkoragwo ĩrĩ ya kwarĩrĩria maũndũ marĩa marakũhutia we gwĩta mwĩroreri na tũgagwethera ataramu kuma thirikari-inĩ magũcokeria ciũria ciaku. Karibu sana thĩinĩ wa studio. Ndĩna mũndũ gwĩtwo Pamela Njoki kana Double N, nĩ mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Embu na no ikaraga kamĩtĩ-inĩ ya Ngirigaca thĩinĩ wa bunge. Karibu sana. Thank you very much. Asante. Ndagũkeithia mũno thikĩrĩria wa na mwĩroreri wa Inooro TV uge waku na mbĩtagwa Double N na nĩ twagũthokia thĩinĩ wa mũbango wetu ũmũthĩ tũrorie ũhoro wa mũrĩmi wa iria nĩgetha tũmenye aratetheka atĩa, angĩtetheka atĩa na mathĩna make marĩa mangĩkorwo maivo na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩbota gũtetheka. Na koguo andũ othe arĩa matũthikĩrĩrĩtie kuma thĩinĩ wa Mount Kenya region and especially Embu County megwe nĩ makethwa nĩ Double N
women rep wa Embu County. Thank you very much. Thank you muno Double N. Tutanamba kwarĩrĩria ũhoro wa iria. Ũndũ ũrĩa ũhutĩtie bũrũri kwa ihinda rĩrĩ nĩ mĩaraho ya maĩ nĩ ũndũ wa mbura. Hihi Embu maũndũ marĩa marakora aikari a Nairobi ta marĩa wakorwo ũkĩona ndagĩka nyinyi nĩ makinyĩte kuo? Thank you Jambi. Nie wanani ngĩũka na thiĩte bunge nĩgetha njoke nginye gũkũ gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twakua mabarabara rĩ makĩria mathaa mana kuma wa rĩrĩa nyumire nyomba kĩndũ around 7 in the morning, na twakua mũno barabara rĩ nũndũ wa kĩndũ gĩtagwa flooding kana mwĩcoro wa mbura na mũguo ũrĩa wĩ thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya and especially gũkũ Nairobi. Na nĩ ũndũ ũguo kũrĩ mwena wa Embu wanakuo nĩ kurĩte mbura nene mũno no nĩ ngiuga kumana na mbura ĩyo yurĩte ũrĩa tũbatie gwĩka twĩta nginyagia andũ a Embu County nĩ kwĩthema na kũrĩa kwĩna ciĩkũrũko nyingĩ na kũrĩa kwĩna nyũnjĩ iria itarĩ na ndaraca iria iraringwo na mĩgogo kana na magũrũ, kũrĩa gũtarĩ na ndaraca mbega kana kwĩna ciĩkũrũko kũrĩa andũ matũraga, nĩngĩra andũ a Embu County mũndũ etheme kana athame tene tondũ mbura ĩno nĩ ĩthiĩte na mbere kuraga na ũritũ mũnene mũno, na koguo kwĩna bata wa mũndũ kwĩyũga na tũkĩraga mbonge iria iraroria ndeto ibutanĩtie na waraganu wa manjĩ na nginyagia ũthimi wa rĩera makore makĩroria kũrĩa kwĩna ũgwati mũnene kavinda gaka kwĩna mũguo mũnene thĩinĩ wa bũrũri wetu wa Kenya and especially barĩa mũndũ ekarĩte thaa ino na nĩ aramenya tĩ vandũ vega bavutanĩtue na mbura ĩrĩa ĩraura kavinda gaka Njambi. Na disaster management team kana rũhonge rwa kũhũrana na mogwati rwa Embu hihi nĩ mũrũigĩte sheba nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩteithia aikari arĩa mekũhutio nĩ mĩiyũro ya mbura? Kũbĩtũkĩra county government ya Embu kana nĩ kavinda gaka ũguo tiga mbuge rũhonge rwa disaster management rũkoretwo rwĩbarĩrĩtie mũno makĩria wana previously na vau rũkoragwo rĩ on the way alert nĩgetha kũngiumĩra mogwati ta mamaru maumĩrĩte mũthenya ũmũthĩ na ũtukũ wa kũramũkĩra ũmũthĩ gũkorwo kwĩna mũbango mũkinyanĩru wa kuona atĩ rũhonge rũu kana department ĩyo ya disaster management nĩyona nĩ kwathiĩ na mbere wega na gũkorwo maĩ rindho na gũtũ nĩgetha barĩa bangĩkorwo baina ũgwati tocio makathiĩ nebenya kũmĩtigĩti kana kũroria ũrĩa mangĩka nĩgetha mavonokie rũrĩrĩ rwetu rwa Embu County. Jambi. Thengio muno mundu ugwitwo Double N kwa ihinda rĩrĩ nyambe njikirie muruna wakwa ugwitwo Haron Njoroge wa Maina Mwaro kuma mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nigetha nake nĩ ũkorwo agĩtumenyithia ageni arĩa enao na nĩ ũkorwo nake agĩtũtarĩria ataramu arĩa enao na makorano magĩtwarĩria ciĩgiĩ iria. Kwa ihinda rĩrĩ tukiambĩrĩria President wa bũrũri William Ruto nĩ erega kwarĩrĩria ũhoro wa reforms kana mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa iria kana rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Mũhani wa mwerekera wakwa ũgwĩtwo Masinjero nĩ ngwenda ambe athake bite kana mĩario ya President William Ruto akĩarĩrĩria ciĩgiĩ reforms cia iria nĩgetha tũkorwo kuma hau rĩu twathiĩ na mbere na ndereti itũ. Nyinyi watu wa KCC mlipe wakulima kama vile mshahara inalipwa. Ikiisha mwezi mtu analipwa pesa yake. Tumekubaliana? Na kuanzia mwezi wa 7 mimi nataka hawa wakulima tutaongeza pesa kwa KCC ili hawa wakulima walipwe kila tarehe 15 days kila mkulima analipwa pesa yake. Kwa sababu hii kilimo ya maziwa gharama yake ni mingi. Huwezi kungojea mwezi moja, utazama hapa katikati. So every 15 days. Mheshimiwa nĩwe igwĩra mĩario ya president. Yes. Na he maũndũ maigana ũna agwetire. Akiuga wa mbere nĩ akwenda mũrĩmi arĩhagwo maita merĩ thĩinĩ wa mweri tarĩki 15 yes na tarĩki 30. No ambire akiuga atĩrĩrĩ mũrĩmi arĩhagwo o mweri o mũico ta mũcara yes karĩhwo mbeca cia iria rĩake. No kuma mweri wa mũgwanja mũcara ũyũ ũgayanio maita merĩ. Mogarũrũku maya nĩ manjĩtie gwĩkĩka? Tiga nyambĩrĩrie vau va mũthia wa mweri na kwĩrĩo twaina conference ya dairy farming kana ũhoro wa arĩmi kũrĩa mwena wa Embu County na report ĩno Njambi nĩ yaũkĩrĩire mũrĩmi weria thĩinĩ wa Embu County na ngĩaria ũhoro wa Embu County nĩ aria nginyagia counties iria iratũthikĩria kavinda gaka cia Mount Kenya region. Na uguo president wetu William Samoei Ruto wagweta nĩ ũma nĩ waugire kwambĩrĩria mweri wa July tũradia rĩu mwaka ũyũ
murimi weria gakoragwo akirivwa maita mairi 15th after every 15 days akarivwa na butha wa mithenya ingi 15 akarivwa koguo ni gatagatiri ka mweri na muthiari wa mweri tiga mbuge 1 tutia kinyu mweri wa July koguo tweterere financial year ino ethire nigetha tuvote gwika appropriation ya budget nigetha gikinya mweri wa July gukorwo riu kwina mivango mikinyaniru ya murimi weria kiria eririrwe ni president gikorwo gikinyanira ati kwambiriria mweri wa July magakorwa makirivwa mbeca icio cia 15th na 30th of the month. However ni turegwa thiini wa miario ya president wetu ni ugite ovaro wa kurivagwa wa mweri tutana kinya Julai mbeca cia wa mweri ire tuganita musara na nirandikana tukiendekithia thiini wa forum iyo tukiuga murimi weria kumenywa kariba gwa gatagatiri ka tariki 1 na tariki 5 gukura kwina witikanio cio nigetha ndageteragirire nginyagia riria muthenya ukathira atakumenya ukarivwa ri na thaisi ni majeti kurihwo thaino ni ambiririe kurivwa no tiambiririe kurivwa wega ni maracerithirwa mbeca ciao kiasi kidogo na ni turevokate waguo mithia nyerathie kivitukaga ni magukora magikinyaniria ugi ucio wa president ati makarivoga gatagatiri ka date fulani akora gwetikanu tariki 5 mweri fulani for example mbeca igakoragwa itonyete thini wa account yao igatonyaga kwagiririkite nigetha murimi akiuma gwake akamenyaga athie banki ni agukora mbeca ciake cieria koguo ningivoa aria mararibana aria mabati kuriva murimi weria mone ni mekira kio miario ya president wetu nigetha makarivagwa between the 1st and the 5th of the month nigetha gikinya tariki 15 makarivwa mid month na muthio wa mweri makarivwa mbeca icio cienge cionthe otherwise ino cia kurivwa on time ni iracererwa vanini kidogo tenginyanirio na maundu mamwe maria maratuma mbeca ici cererwo niki na riu ni ndirenda gwikiria muruna wakwa ugwitwo Haron Njoroge no wambe uhe gitumi kimwe tu gia gucerithiria mbeca cia murimi no ni mwende kuga na kangi gitumi mbeca iria iracererwa Njambi no ningiuga maybe it is the management problem iria ria murimi ni rio ni riendie yes koguo angiko iria riria murimi ni riendie ri rirakiaga murimi arakiaga gukinyirwo ni mbeca ciake niki na iria riake ni riendirio aracerithirio niki niguo tubatie kuria riu the new KCC management tondu niyo riu aramatieria riria thirikari na nitwese thirikari niyo ionete 100% new KCC koguo riu muramatikana management ya new KCC ni mabati kwira murimi atiriri murimi atwareria riake on time ararega kurivwa on time ni undu wake gatagatiri ka tariki 1 na tariki 5 ni ndu ikiratuma arege kurivwa koguo tubatie kuria riu management ya new KCC itwire gitumira cerithiria mbeca cia murimi na nireciria tungira bangite mangiava nigetha macokie kiuria kiu tondu niyo magabatie kuriva murimi mbeca cieria tobe tuikie mwaro kuri Haron Njoroge wa Maina na ke tuthikiririe kuma kuri arimi aria enao matuhe uge wao. Haron Njoroge ni ihinda riaku. Thengio Njambi na toguo mheshimiwa Njoki arikia gutariria auga ati ni tugubatie gukorwo na andu a ruhonge ruu rwa uguri wa iria rwa muingi rwa New KCC ni twandikiire ni tumoritie moke giikaro-ini giki kia uge waku ni turamandikire marua tukimeta moke turandikira MD uguo na tutinona macokio turandikira ruhonge rungi rwitagwo Kenya Dairy Board na turamahurira thimu na turamandikira email tukimeta giikaro-ini giki nigetha mahote gucokia ciuria cia murimi na ciuria icio muheshimiwa aroria na ciuria citu no tutinona macokio. Thengio Njambi twambe tuke mwena uyu kuria giikaro-ini mwena uyu wa studio Njambi ndina Peter Mwangi uria ni chairman wa Kirita Dairy Farmers kuria kaunti-ini ya Kiambu na nowe chairman wa dairy ciothe kana ngwataniro ya dairy ciothe kuria kaunti-ini ya Kiambu na haha hakuhi nanie ndina Kiragu Kamau uria ni muigi kigina wa dairy itagwo Kagaki ikuria mwena wa Murang'a. Kagaki ni kuga Kandara, Kigumo kana Kandara, Gatanga na Kigumo endia othe na arimi othe airia mendagiria kambuni kana ngwataniro ya
arimi airia iria itongoragio ni Kirago Kamau ari muigi kigina magacoka makendia iria kuria gwa kiganda gya New KCC na tukwanjiriria o hau hari bwana Kirago hihi tukunyite ugeni mitambo-ini na tuire hihi tukwanjiririo haria tukwanjiriria uhoro wigie kwanyu kuhana atia tuna ndaika imwe utuire kuhana atia maundu maya ma muiyuro kuhana atia. Okay, thank you muno bana Harun na no nyende welcome eroreri othe Inoro TV muno kuria nyumite itura ria Kandara arimi othe iria Kagaki ndi haha tabarire-ini ino ya uge waku tondu uge wanyu niguo uge wakwa na thank you no do that opportunity juge gwitu mbura ni nene muno na oguo maigua mweshimi wakiuga Thika Road nayo ni ngari tirahota guthie koguo kwina challenge iyo ya flooding no irathimo no ari okaundu kangi cigukorwo igituteithia ni tuguka hariwe bwana Mwangi hihi twire nakuo kuria county-ini ya Kiambu kuhana atia. Ni wega bwana Njoroge wa mbere ni gucokia ngatho ni undu wa kanya gaka hetwo njuke thiini wa studio ya Inoro TV ni mwekete ndakorwo ndi naguo no muthenya wa muthi ni unginyirite ngiuge kuria gwitu itura ria Rari na Kiambu atiraji ningienda wa mbere kugeithia arimi aria mari airia arimi meguthio gukinya 60,000 aria turutaga wira wa kurima iria ngiuge gwitu mbura ni njuru na ni njega ina kirathimo mahuti riu twina maingi tutingikaya ng'aragu ya mahiu maitu. Thank you muno no atugwa mbere uhoro wigie umithio wa mbura no na ikirehaga hathara kundu kumwe no reke tuingire ndereti-ini imwe kwa imwe igie thogore wa iria bururi-ini hihi kuria mwena wa Kandara Murang'a na Gatanga ni twiriga gwika riboti cianyu o guku ciegemaine na mugikaya ni undu wa ruhonge rwa New KCC gukorwo rutirwa muriha mbeca kuringana na uria muratwara iria ni mugutwara iria mugacerithirio mbeca na mweri umwe na mieri iri hihi twire kuhana atia riu hihi no korwo maundu ni macenjetie. Nyambe njokerie Inoro TV ngatho ni undu wa unyitiriri wanyu munene tondu ni mwatuhotithirie kwararamia mugambo wa murimi wa iria nigetha uria wi haraihu muno tangihota gukinyia mateta make haha makonekana na njuge ta mutongoria wao ni ngoragwo David Cruz na arimi aitu aria ari makiria 7,000 aria makuhiriirie plant ya Githumu New KCC Githumu plant na nima he report twiriga gwika ni undu wa arimi gukorwo macereirwo magathiaga tugakora nginya hena arimi maikarite mieri 5 matari mona mbia ciao na nitwareki kuigwa president report-ini yake eriga kuuga ati ni uritu muno ku manage dairy farming ona mweri umwe utekuona the returns riu koguo ni tukoretwo na that challenge na hinde o twa report he undu wekekire tondu mbeca iria ciari pending kana in arrears especially to our financials ni ciahotire kurihika no as we speak kwina murimi utari urarihwo mbia cia mweri wa 3 na riu mweri wena turorete mwisho ni coming week to make the matter was niguo ciana irahingura thukuru kuria ciari meterirwo marihe school fees na magike maundu mothe riu koguo hena ihinda iritu muno kuri arimi iria na ni turi na riboti twamukirite hindi yo president ekuria county-ini ya Laikipia Nyahururu ni atariirie akiuga ati kwanjiriria mweri uyu mweri ucio rathirire wa gatatu iria rikaguragwo na ciringi 50 ni kambuni ya New KCC na agakorwo na murimi agagikorwo akirihwo mbeca gukinyiria mweri-ini wa 7 murimi agakorwo akirihwo maita meri hari mweri nigetha akahota gukorwo akihota kurugamirira thogora wake wa urimi hihi kuria mwena wa Githumu ni mukoretwo mukigurirwo na ciringi 50 kuma 45 iria muraguragirwo hau kabere. Okay, thank you muno no nyende guthathaura hau uhoro wa uria arimi makinyagirwo ni mbia ciao gwa kahinda ka makiria miaka 4 KCC ndikoretwo ikiriha arimi direct ikoretwo twagire na MOU nayo ithiaga mwaka mugima magatwitikiria twethe financials na for the last 4 years nitukoretwo na financials meitaga Amica Sacco
na nio makoretwo manyitirire sector eno ya arimi na gutuhe funds in time. MOU ikoragwo yugite atiriri ati KCC iheo besa ni amika turihe iria ithuĩ turihe arimi aitu, nayo KCC in 3 months time 90 days irihe tondu ringi product cia iria ri ringi ni megu supply in supermarkets na ringi mage kuona monthly payment. Riu koguo maga create that allowance nigetha imara o kuran smoothly, na nitukoretwo tugithie wega muno. No gwa kahinda-ini gaka hena thina muingi tondu ni uguthii ugakora hindi tugioka ku report reportaga ni undu wa arrears twetagio ni our financials cia pending mieri 5, na riu nikio wonaga arimi mena reaction dito muno magakiuria atiriri ona korwo ti financial KCC ni igie gukiprove ati in business ni ready iria ria mweri umwe iri igakiriha mweri umwe, no kwa accumulate mieri 5 twa ma demonstrate mweri wa gatandatu ri hau hakonania hena handu hatarathie wega. Riu koguo thogora uria wikuo ngicokia kiuria kiu wa Julia ya ciringi 50 nigetha tugie na financials uyu ri hena commission iria moyaga. Koguo KCC igituhe price haria ira tugusainanira contract on monthly basis ati twa supply volume eno tukuheo this price. Currently kuma riria president ya report ri uguo gutire gwakinyanira tondu price iria tuhetwo ni 50 iria tusainite contract nginya iria tura supply for this month na last month. No he that 50 ri financials yo kiria giake ni taritwo hau commission yake that tondu mego charge up front ati ni twaheo thogora ucio twathie bengi ri thogora ucio ni ugucoka thi ni undu wa commission ya bengi na gukirio maruta mangi tondu ni mari kiama gikoragwo ku kia extension na ni kiega muno tondu ni gihotaga guteithiriria arimi na njira ingi hari onao some besa cirengagwo hau he thogora ucio. Riu koguo nikio arimi mekuigwa ringi ni twanirirwo thogora ni ciringi 50, no ungiuria murimi direct ndegukwira ararihwo na 50 tondu uria hegie KCC egie kumenya president ni aheana mugambo wa ciringi 50. Koguo any other charges ira incur ni undu wa their own management mame count up front. Koguo ringi ungoro hahuthikaga ciringi 3 magekira limit ya 53 tugisign contract nigetha murimi arikinyirwo ni 50 shillings. Ni tugukorwo tukimurika ngurani iria kana itanya ria president akiuga uguo na ngurani iria ikoragwo ho hari kugura iria ciringi 40 kana ciringi 45 ciringi 50 na faita iria makambuni maya macokaga makona media iria makiria kambuni iyo ya New KCC. No kuria Kiambu ri bwana Mwangi kuria Kiambu county yothe ya Kiambu na county ya Kiambu nio irugamitie county gukorwo ikiruta iria riria ringi muno thiini wa bururi uringithanitie na county icio ingi ni amu o mwaka county ya Kiambu irutaga lita milioni 430 county imwe tu guko bururi-ini. Hihi kuria Kiambu gutikoragwo na kambuni eno ya New KCC, inywe murutaga wira atia? Ni wega bwana Njoroge, na njuge ati Kiambu county twina dairy kana thathaite cia iria 21 iria ndongoragia ta chairman wao na thina wa association tumetaga Kiambu County Dairy Farmers Association, na ithue Kiambu tutiendagia iria thina wa KCC. Iria ritu ndiwe kana ndo okuhiriria Nairobi thina wa Division 21 twina 4 processors aria ri Githunguri, Nduberi, Kiamba na Limuru, na iria ritu twendagiria andu aria mapatarite na iria na tutitwaraga KCC twendagiria andu amaroka kwendia iria Nairobi na aria maranywa na aria mara process maka process maetwara thine wa matura mangi mara menja ya Nairobi kana nja ya Kiambu. Uguo uhoro wa KCC hatiri hatu tuhurithanagia biashara nao thine wa ndiria ndi nacio 21 thine wa Kiambu. Hihi muguraga iria atia kuma kwe murimi tondu president agikiuga uhoro wa ciringi 50 ni athaga ruhonge rwa New KCC tondu ni ruo rwa muingi na rwa thirikari. No inywe mukoragwo na thothaiti cia arimi ciegie uhoro wigie iria, uguo ni arimi makanyitana
makeyenderia na makegurira iria riao. Hihi mukoretwo mukirigura atia average na hihi kuria gwithi na kuria kuiguru? Iria ritu ndiricio tondu igavanagwo ni thirikari through the Ministry of Cooperatives. Na twarikia kwa iria ria arimi aria tukite hamwe ari members athathiti 21 o thathaiti wegeria riao ikendia yarikia kwendia ikarehe mbeca icio ikareha murimi mwisho wa mweri thutha wa kuruta mahuthiro na mbeca icio watho wa thirikari ugaga tucokie gicunji kia 80 hari igana 80% icio kwe murimi na mo mahuthiro ma society makoro me 20%. No gutire thathaiti nyonete kuma gwe thathaiti icio 21 icokaga gicunji kinyiheire 85%. Mbeca icio turiha murimi na thathaiti iria ingikorwo ringi na ringi ni endetie iria na ena gicunji kia mbeca itarihitwo ni uri endeirie ni turi pegi tuthanagia wira nayo etagwo K-Unity. K-Unity ni pegi yanjiriirio ni arimi airia na Parithram thini wa Kiambu mwaka wa 1974. Uguo deri igikorwo ina upungufu wa kibeca na hihi tindehe ni amendeirie iria ni tuhota kugia na facility kuma K-Unity tukariha murimi tugatigwo tukirandura mbeca citu. Uguo iria ria deri ciothe cia Kiambu iria tukoretwo tukiriha na mathogora maku mashiringi 45 kinya shiringi 52 iria rihite goro muno na date ya turihaga murimi witu ni kuma date 4 tariki 4 na iria cireirwo muno ikariha mweri 8 kana 9. Uguo twikinya mweri 10 murimi wothe wa Kiambu akwe na mbeca muhuko. Thank you bwana Kamau. Hihi Jabi no aigua uria kuria Kiambu kuhana gutire new carbon iyo ya new KCC no aigua maundu maria president arenda mekwo guku ruhonge-ini rwa new KCC nimo makoretwo magikwo ni arimi magitereba o enyewe kuria kaunti-ini ya Kiambu na nitugukorwo tugikurehera nyamu cietagwo graphics ne bica ciratariria uria president akiheana mwerekero uyu mweri tariki 10 Januari augaga gukoragwo kambuni ici ikoragwo ikigura kambuni ya New KCC yakorwo ikigura iria itanya ria president riari ati gicunji kia 60 kinyagia kia 80 toguo bwana Mwangi atwira gia faita ya iria gigakoragwo gigicokio kuri murimi wa iria no kuringana noguo bwana Kiragu atwira haha undu ucio nduri urakinyanira. Hihi Jabi mheshimiwa tondu noe munene witu na noe tutumite kuria aturugamirire kuria bunge-ini na kamiti-ini ya Girigasha mheshimiwa Njoki ni maundu mariku aigua kambuni ya New KCC ifatie guthoma kuma kuri muramatire wa thothaiti cia iria mwena wa Kiambu? Thank you muno mundu gwitwo Haron ciuria icio na ingi nyingi nicio muheshimiwa Njoki egutucokeria na oho atwiri atiriri arimi aya Murang'a ri murimi uyu wi Murang'a utarihitwo tondu Kiragu ni atwira murimi uyu wi Murang'a utarihitwo kuma Machiri na riu ino ni April ni yathirira ri ti murihe ri murimi uyu egu sustain urimi wake atia na uhoro wa kuriha murimi ri ni part ya reforms iria president aririirie. Oho ne gwenda tutaririe atiriri how are these reforms taking shape mendekithia maya ri mararutithio wira atia? Thank you muno Jabi na gicokia kiuria kiu arikia kuria ni neguo varwa Murang'a na neguo varwa Kiambu na tiga tuge Mwembu ugaga irathua ndongoria itikinyagira nyeki kana itikinyagira munyo no atogo nyambiriria mukiorio varo wa arimi area over wa kurivagwa kabinda karia kagiririkite nauga it's all about management. Kwa thirikari ni vati kumenya management ya New KCC iria yo ni 100% owned by the government na ngiari over wa government wana ni thirikari ri tungikatia kana thirikari ingikatia nigetha yoni ati New KCC ni athingia mavataro ma murimi kuringana na wendekithia wa thirikari na reforms ya thirikari iria ivutanite na murimi weria. Number 2 mbuge uvoro wa kurivwa besa ino 50 shillings per liter
kana warita murimi akarĩmagwa ciringi 50 ni undu wa bitukirwe but kuringana noguo negua kure mwena wa Murang'a acio mai thiini wa cooperative yao koguo mai na witikanio wao atima makendagia through their financials kana financials makama besaga mbesa no ati meri ĩmwe ya kure mwena wa Embu County naria na murimi Njambi marambirire ni marivagwa ciringi 50 per liter no ati no amaremwe ni gukinyirwa ni ciringi 50 per liter angikorwa murimi weri ari yake esagirwa ni ngari bari yari transport koguo magatinwa ciringi imwe cia transport koguo agakinyirwa ni ciringi 49 lakini murimi ucio angikorwa ndakwenda iria yake risagirwa bari yari ni ngari agetwarira ke mwenyewe to the picking points akaribwa ciringi ciake 50 koguo ni murimi agacagura renderia yake risagirwe back bounja at correction point kana niko getwaragira baria biragiriro gekati adagirwe ni gwoswa koguo angikuraniroswa ni company kana company iria isireteria magatinia ciringi imwe ya transport na angikora ni wo gwitwarira kuria mari you get to 50 shillings ukariba ciringi ciaku 50 na okay Embu County ni ra work ciringi 50 yes Murang'a ni waigua ina challenge ni county iriko ingi ciringi 50 ici iraruta wira uria kwagiriire ni county iriko ingi aremi marariho ciringi 50 per liter to uria kwagiriire tondu ni twamba twaigua Murang'a ti practical na Kiambu nao mendagia riao na Kiambu nao Kiambu ona matire na new KCC ma decide meikarie na meikarie ri iria riao kana urimi wao ri ukigacira meikaritie o enyewe ningiuga Njambi tondu no turemwe ni kumenya maybe the 47 counties uria wa mundu county ragurirwe iria riayo na ninegua twina SMS number no amatwandikire SMS short SMS matwire kwao marivagwo atia angikorwa Embu County marariva 50 ama 49 tukamenya that is Embu County angikorwa ni Murang'a nao uguo niguo maundu mao mekarie na Kiambu uguo niguo gwekarite nigetha tuke comparison tumenye wa county aria makoragwo mainorithia wa mburi na kana ng'ombe cieria mararivwo atia thiini wa county ciao kuringithanitwe na directive ria besa ni ugutuika makariva kwa the 50 shillings nigetha aria riu marendia through the new KCC as opposed to Kiambu acio maugire matikwenda ndeto cia new KCC na Kienjagwa ria mwene auga koguo tutingi maringiriria kuthie to the new KCC if it is working uria o marendia iria riao kuria marenderia customer ao koguo ningiva Njambi umere namba ya SMS yetu nigetha matwire kwao marenderu atia tukineka comparison na county iria ciengi ni tugukorwo tukiraniria na andiki itwa mohoro mari county-ini itiganite nigetha ona makahota kuria arimi aria me ground makamoria ciuria ciegi mendekithia ma mairia na uria na mamorie kiuria kiu kia ciringi 50 ni ngwenda maikare makimoragia na tutanamwe vauva ciringi 50 no amende gucoka mwena wa murimi kidogo tondu ana mari vo ciringi for example 50 per liter ni the new KCC na rio tucoke turorie ngarama ya the animal feeds kana irio cia ng'ombe kana irio cia maviu tondu no tumarive ciringi 50 maitarimi na tuge ni twamariva mbesa mbega which is true ne karo imbesa mbega no na bavaria ne thirikari irorio voro wa thogora wa irio wa cumbi wa ng'ombe tondu ngarama yo iguru na nigitumi twaragia vendere ingi thiini wa committee ya agriculture na ngoragwa ni member wa committee ya agriculture thiini wa National Assembly na ngiuga tore kwina subsidy ya fertilizer na rio animal feeds wanacio ni kura kwina subsidy ya animal feeds nigetha cost of production ikirorua na baita ya murimi kiria agire gutigatuike rua na riva ciringi 50 besa ici cingi na cio ciaurira thiini wa production cost no ndwa irio cia mavio na nginyagia overall quality na sumbi kana irio iria ciumanagia na ng'ombe nigetha yumeria koguo thirikari ni rorio voro wa kunyivanyivia thogora wa irio cia arimi iria nigetha matigakanyirwe muno tondu dairy mill ina goro muno at the moment baudaria vandu riva murimi na haya dairy mill ina goro na weru we guku niwe mwambo witu wa thirikari yes thirikari niki ireka kigie kugoithia thogora wa irio cia mahiu ucio ni undu umwe na he hindi turae na thina wa irio cia mahiu gukorwo ikiaga igakorwo
cikurukite in the market. Thirikari niki ireka uhoro wigie thogora wa irio cia mahiu. Thirikari niki ireka uhoro wigie motungata ma veterinary services. Taru kwena arimi makoragwo tondu ni urenderia thothaite fulani iria ri ng'ombe yaku ingirwara ri ikagutumira veterinary magacoka makarenga mbeca icio iria-ini. Thirikari niki ireka uhoro wigie ndeto ta icio. Uria thirikari ireka kabindari gakoguo na ni muoroto wa thirikari ni ku make sure kwina extension services marongorete okura kwina extension services thiini wa matura metu na thiini wa arimi etu eria na uguo AI services mone ni cianyibanyithua thogora nigetha murimi avote ku afford. Na the last time twaina mucemanio ni kwa ina wendekithia tondu ana kwina AI services wavota kugorenda grade ino na withire baria ng'ombe igicagira muruke gatuge muruke tondu that is the language ukethira ni abitia na koguo bititie ni meaning mundu cia kariba ngarama ingi ya AI services. Koguo twauga kana twita committee na kuvitukira ruvonge rwa agriculture tukiuga kurorwe kwone ati thogora wa AI services nwe kuruka na gikiro kieguru kia AI services gukiro kieguru muno nigetha ngikorwa ng'ombe ya murimi ni atwarwa AI services itwikite a one off nekorwe kimenya atiriri akora renda dume ino ni ya dume na te abitia akora ni mori ni ya mori na te abitia. And that is the way we want to go as the government na gutu turenda kuona ati murimi akora yo niyo njira arenda niyo tukuthie nake nigetha murimi agekanagira vorwa ng'ombe ciake cieria. Na irio nacio ni mukumaikurukiria bei ni muku introduce something like a subsidy. Utanamba kujokeria kiuria kiu ndramenyithio mwandiki wa mohoro kuma kuria Murang'a South witagwo Wachira tayari Wachira ngikoni uranyamukira ndere tuthie imwe kwa imwe nginya mwena wa Murang'a South nigetha Wachira atwaririe. Wachira Yes, nakupata. Gatho Jabi waja ugakwamukira na njira njega muno makiria na ona county-ini ya Murang'a gutitigitwo na thutha guoka ni uhoro wa iria na gwenda kunyitanira na arimi karibuni sana guku ni mwena wa Kimorori mwimwe thiini wa ceceni ya Inoro TV uge waku hihi ujire murarima iria na njira iriku na mukoretwo mugitwara ku iria riri iria twarima maretwa makwa ni Masinyoka gwa Kariuki na ndi murimi wa iria guku Kimorori Wempa na ni twararima iria ono ngoro riri na mathina maingi makoretwo kuo ni tondu KCC iria iratwira iratugurira na bei nyinyi muno ya besa cigana hihi ya besa kuma between 35 to 40 na riu tukona ati besa icio itingihota kugurira ng'ombe irio tukagetha njira ingi tukagia na andu angi meguka gutugurira nie ta ndi murimi ngona kaba nyenderie mundu ria ngwenderia kuma ciringi 50 nigetha hote ku maintain ng'ombe yakwa. Thank you reke twarie na njira nguhi utwire hihi urimi wa mahiu na makiria muno iria ukoretwo hana ate guku. Uhoro wa iria rikoragwo riri ingi muno no tukaga aguri. Riu andu ria twendagiria tondu KCC ode ritukinyagira tondu hindi mwe twamendagiria iria ni mathire makiaga guturiha besa ria twenderia makakuriha in time na riu tukaopti tondu niturahe ng'ombe irio tukaopti kwenderia andu aria moka guturia na no tukoragwo na mathina maingi tondu na mumirie wa iria riu ukoragwo riri na riu kwina mbura tutire na njira cia kumirira tondu ona njira ya kuma Thome guthie barabara yothe ni njaga cuna mitaro ekagia ni undu wa mbura nitungiuria ona MCA ya county government matuthondeke nigetha tuhote kwendia iria tondu ndungikihota kwendia kuhura biashara sina communication. Thank you tukurikiria na maitu we haha
o hau arikiriria ha challenges kana morito maria murahitukira mutarimi airia wanjiti na marito na itura riri ni ririku na kuria hihi wendagia iria. Njitagwo Lucy wa Gwandaro ndi guku Kamigua Kimorori Wempa na Kamigua tina challenge nene muno tondu iria ni riingi uguo murerwo ng'ombe guku ni cithiaga wega muno no thina witu ni wa irio feeds tukagura feeds itari njega itari standard ici ng'ombe yani kire uragura feeds cia goro itiraumia iria so turaforce na rigi ku mixera irio. The other challenge uguo mwaigua ni horo wa kwendia tukutaka kwenderia mikawa na kuri na challenge tona mikawa twamenderia no mara gaguturi hamwe makahinga mikawa makugura ate hari lita maguraga 70 kana 60 na between 60 and 70 no guku kwa turatoraga ndiri magatugura 35 tukona runa ni tagute to ndiragura ona irio cia ng'ombe na ndungire ha mundu waira mbeca icio. Challenge ege uguo mwaigua ni barabara ino ya Kamigua ha from Smallville kuingira na ha thiini njira no ithuku muno ihana mayo na andu matiraumira ona maguru ona wathi na gumboots no urutire ni turathondeka igo no ria magokire guthondeka sewer line irathuka yothe ko tuna challenge iria ona mundu anduthi ndangigira mucie twetera gwakia pio riu guthie kwendia iria taguti na ringi irathuka ko we have so many challenges no iria ni ringi muno guku tungiona aguri ria magirire no turie KCC ugo irauga magitukinyiria shilingi 50 we are ready to take it there I mean not matwarire na tutiri na thina ungi tiga wakuga ati no kwendia turaga gwa kwendia na kugurirwo uru nega that is the challenge. Negatho Jambi nene wakigua urimi wa iria guku mwena wa Kamigua Kimorori Wempa guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa kaunti-ini ya Murang'a uria ugikoretwo ugithi na mbere na no tugugikorwo tukiaraniria na arimi angi aingi makiria magitwira uria urimi uyu ugikoretwo ugithi na mbere guku kaunti-ini ya Murang'a indi imwe kwa imwe kuma guku Kamigua Kimorori gicigo-ini kia ubunge kia Maragwa handu-ini ha Inoro TV ni njitagwo Joseph Wachira ngucokeria Mwaro Jambi. Thengio muno mundu gwitwo Joseph Wachira mheshimiwa niwe igwire horo yes ati nderi iramagurira iria na ciringi 35 240 no metha mundu wa gukohora private ni 60 to 70 murimi ucio ri twamutigaha murimi ucio he hindi agetikira gucoka enderia iria riake KCC ringi na hena muthuri wa twira riria kiria giatumire aume KCC ni gukorwo ndarihagwo murimi uyu ni wona mundu wa kumugurireria wega gatagati ga 60 na 70 shillings wa lita iringithanitio na 35 shillings ka ciringi 35 gatagati ka 35 na 40 na koguo aina kanya ga kuthondeka mbeca mbega ega gukira iria rariva gwava ni KCC aringithanitio na uyu ramuriva ciringi gatagati ga 60 na 70 na watoguo ngwenda gucokera ringi na ndiendaga gwicokera Jambi. It is about the management. No anginyagia KCC egucie erio nemenye na nigitumi ni augite mabati gukora mayava na ni mabati kwandika apology letter mauga gitumi matanauka kana gitumi kega ni tondu turamacokeria ciuria ciao ira mabati gucokia na koguo ningi for the next time mukambita na mukameta nigetha ciuria ira turacokia cia magakora nio magucokia mategatuikirie ciuria cia gucokia nigetha matwire atiriri mangivata kuguciriria murimi uyu atia uria urarivwa 35 shillings ni KCC na no urarivwa ni mundu wingi 60 shillings no menye mundu desperate agendaga kuria mbeca ire after all mundu ararithia ng'ombe gethe muve mbeca kana nigetha arivwe wega na koguo nirauga ni KCC igeria uria kuthondeka management yao wega na ikire mikakati netwike serious ubaro wa kurivaga murimi on time ne murive wega na vau vengi navo va murimi akirivagwa wega ni twagua ubaro wa barabara kwina barabara itaimbega murimi agitware iria riake iyo riu ni maundu ma county tondu wa mundu ayo wira wake ni ngenjagua ni makwa akura ni MC athondeke barabara ngavana athondeke barabara MP athondeke barabara nigetha murimi weria avata gukinyia iria riake ritakuthukathukwa tondu ria avata kuthukathukwa rikinya bari riragurirwa withire ni rithukire kana riata kiro ni undu wa gwikara njira rikithukathukagua but by and lunch abava thogorone ni barenda barorue muno ni the new KCC nigetha kodu atirire mundu yora riva 60 shillings rikataka tiriga 60 na 70 bado no rathondeka profit
te kwaragora nigetha athieta na profit kwoguo ni kuga new KCC kamo gudivana 35 na 40 ni kuga vai na difference nene muno ya mbeca ile murimi abatie kurivwa kwoguo ni ngiuga management ya new KCC please mwetware ngiugere waku mugauka nigetha uge wenyu muge muranengerweria ni murimi nundu wake na tikwa aramukombithia na mwathie kuthondeka mbia no mutirama vandu besa. It is true, truth be told uyu ni uge wakwa na ni uge waku nigetha new KCC mwareterweria ni murimi akikisha ni mwamuriva wega na mwamuriva on time nigitumi thirikari yaugire matikariva gwethe ya ciringi 50 na kore makuriva 50 na yo cost ya production watogora mburitie gukora kwena subsidy bega ya irio cia ng'ombe nigetha murimi abate kuthondeka profit bega athiva ciringi ciake 50 kumenyekana na kenda na biathara ya sumbi na irio cia ng'ombe. Thengio muno muheshimi wa twambe tuhomoke oro hanini mwiroreri no ndugathie kuraihu ndukahutie mitambo tugucokereria na mangi maingi. Skiza chapa ushinde. Jamani, watu wa Kakamega wanajua kama umepata pesa za kupanda? Wanajua. Sababu nilikuwa nimeeneza habari, naambia kwamba skiza chapa ndio kusema. Ama kweli hatuwezi tukaandika kwa mata ilhali tuna wino, cheki yake ndio hii hapa. Heko sana ndugu yangu. Asante sana. Asante sana. Bado kuna zawadi nyingine, si ndio? Kuna zawadi nyingine. Asante. Skiza chapa ushinde. Rete sembereria ai riare undiraria njanjoro ndani tora nyuma murithi ini muthe hewira muthe ona ni wehuhagira nginya na kuguru ino mbubagira niyo mwene ino ni koropa na wenjuo Murimi wa bebe ndugetikire magetha maku kimera giki manino ni nyeki thangari na ria rimira bebe ciaku ithere o wega ukihuthira Kolopa nirio icembe riaku kimera giki kuma Osho Chemical Industries Limited. Nyeri National Polytechnic ni turanirira intake ya April na May 2024 haria arutwo aria marikitie form 4 kirathi gia kanana na andu aria mena umenyo wa kuruta wira no matiri na certificate. Turi na kothi cia agriculture, engineering, applied science, hospitality, business studies, building and civil engineering na ingĩ nyingĩ. Tuthomithagia tukihuthira curriculum njeru ya NNP o hamwe na CBET na igeranio iheanagwo ni NNP. Arutwo nĩ meguteithĩrĩrio kũheo mbeca cia HELB kũgerera mũbango mwerũ wa thirikari wa HEF. Kwiyandikithia cerera www.thenyeripoly.ac.ke kana wiyandikithie wabici-inĩ ya registrar. Tuhurire thimu kugerera 0712 578 708. Mimi nataka uhakishie moto, nataka uende ukaharibu kabisa. Yani dismantle. Familia ya mzee Job imetawaliwa na chuki, migawanyiko na siri. Kuna story nazisikia hapa mtaani. Story gani? Bintiye Job hasikila mwadhini wala la mteka maji msikitini. Jackson atakupa nini wewe? Yeye mwenyewe yule hana mbele wala nyuma. Utanifungia mpaka lini? Mvutano kati ya mzee Maarifa na mzee Job utafikia wapi? Ushatandikwa. Jackson naye asongwa na mawazo chungu nzima. Kisa kama mapenzi hapo ndio nyinyi wa kusema love is blind. Yako love is blunder. Niko na big money. Sasa wataniita Big Daddy. Tazama kipindi hiki cha Hila kwenye View sasa. Hila. Ni ukwenda buroti ogwa kajoba shago koborithia. Hostels, Go Downs, Airwave Properties Limited. Twina commercial plot shia 50 by 100 Juja Township, Waima, Thika Superhighway. Buroti ishi iriganetie na JKUAT University. Na ya farafara ya arami ya kuma Juja gothiga todo. Igareire mugonda theinie. Juja Town, nyoba itireciaga akobori. Na yo rent nejaga.
thogora nĩ 2 million nginya milioni 8 kũringana na harĩa broti ĩrĩ. Oka Unicity Mall first floor. Hũra thimũ ĩyo ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited. Mũgũnda no title. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusoti. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩ hafĩa yaku na njĩra ya digital. Warĩ hafĩa, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Hihi nĩ ũthumbũrĩtwo nĩ akombori na aikari a nyũmba ciaku cia biacara? Ndũkamake. Jukiwa General Agencies Limited marĩ haha nĩ ũndũ waku. Jukiwa General Agencies Limited nĩ aramati ũtonga megatũ na ũigĩrĩrĩki mũnene bũrũri-inĩ. Makwehagĩrĩria mũrigo wa kũgiana na akombori, ũkagĩa na thayũ wa meciria. Oho nĩ makũheaga maita 5 ma rent ya nyũmba ciaku ta advance, magakũrengaga o kahora kahora. Ũkatũkũhũthĩrie mũrigo wa kũngania rent kana tũkũnyitithania na mũgũri wa broti na iyo. Tũhũrĩre thimũ 020-785-1999 kana 0743-227-881. Jukiwa General Agencies Limited, aramati atĩku a ũtonga waku. Dial *487*3# to get this song. Cereirwo na ndagĩka 10. Rĩu niĩ nĩ nyuma na ageni mũciĩ. Ona ni rĩu ndĩna mwana mũrwaru, no ningĩ ndinacererwo nĩ gũkinya. Ona korwo Anupama nĩ araruga irio ikĩrugwo nĩ mũndũ mũrakaru, mũmenye itikoragwo na cama. Reke ngwĩre waturugĩra tũirio twega mũno. Thank you mũno. Nĩ wega nĩ gũkũmenya. Mr. Fanlaj, arĩkĩ ũtarĩ watuonia mũtumia waku. Twĩkũrĩa Nyeri, Hekima Gardens, twĩna Lumoro, Wema Gardens, na twĩkũrĩa Mombasa, Ocean View Ridge, twĩkũrĩa mũciĩ mũnene wa Naikuru, Ushindi Gardens Nakuru, na twĩna Nyuki, Great Oasis na Nyuki. Hũra namba ĩno 0790-300-300 wĩgĩre ng'ũndũ yaku na Optibet. nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na ndereti ĩgiĩ thũgũrĩ ya iria gũkũ bũrũri-inĩ na nĩ ndereti tabarĩra-inĩ ya uge waku. Haha nĩho wĩyaragia tũgakũigua ũgathikĩrĩrio nĩ thirikari na ũkona macokio ma maũndũ marĩa marakũhutia o mũthenya. Ririkana no ũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ igũrũ rĩa kũrĩa we wendagia iria na ũgũragĩrwo na mbeca cigana kũhetũkĩra namba itũ ya SMS ya 2288. Nĩ tũrathiĩ na mbere gũgũthikĩrĩria nĩ amu nĩ tabarĩra ya uge waku. Tũgĩcokereria na ageni akwa mwena ũyũ Peter Mwangi ũrĩa nĩ chairman wa ngwatanĩro ya ndĩri ciothe cia kaunti ya Kiambu na Kĩragũ Kamau ũrĩa nĩ mũikarĩri kana nĩ mũigi kĩgĩna wa ngwatanĩro ya endia iria akuma kũrĩa icigo cia ũmbunge cia Kandara, Gatanga na Kĩgumo. Hihi bwana Mwangi, nĩ waigua ũrĩa arĩmi acio kũrĩa Murang'a Kĩmorori meyaria na mauga kũrĩa mendagia iria rĩao mendagĩria andũ arĩa twĩtaga broker, tondũ ũguo nĩguo metagwo, kana iria rĩa mũkohoro. Hihi nĩ ũgwati ũrĩkũ ũngĩtũng'ethera ta bũrũri rĩrĩa tũkwendia iria na tũkũnyua iria rĩendetio na njĩra ĩyo ĩretwo mũkohoro? Thengio bwana Njoroge, ndathikĩrĩria ndaigua mũrĩmi ũcio wa kũrĩa Kĩmorori mena thĩna mũingĩ mũno, tondũ gũkorwo ũkĩendia iria rĩaku kwĩhũka ona kũgũrĩre ciringi 100 per liter, mbeca icio ihana
cia conductor wa matatu urio thukumaga muthenya no hwaini akahuthira mbeca icio ciothe igathira tondu rucio ni akona ingi nacio mbeca ici itiri muthaithu na ne ngirora muno urore andu aria marutaga biashara yo ya iria ria muhiriga ucio ti kaingi mundu ahotaga guthomithia mwana tondu riria bururi wa Kenya ngwataniro cia cooperative cianjiriirio nie mwenyewe ndi product ya guthomithio ni aciari akwa through Kirita Dairy Cooperative Society na iria ria mendagia na parethire moya matuaga na thathaiti ciafomagwo nigetha ihote guteithia na gukuria murimi tondu kiria twikite taru kuku gwitu Kiambu ri andu aria me thine wa cooperatives ni ihotaga guteithia murimi na mbeca cia mahuthiro maria angienda gatagati-ini ga thiku 30 kamwe arihitwo iria riake thutha wa mweri ni tondu tukoragwo na mbeca tumaheaga tucietaga advance murimi agikorwo na bata wa 2,000 ena bata wa 5,000 oke mweri 10 iria riake riria rehete thiku icio 10 ni egutagwo na nengerwo mbeca icio akaingia bata wake mwana akoni muingate cukuru ni ekuhota kumuhe mbeca agacoka cukuru akoni kuhuta gwake kuhutitwo ni ekuhota kuona mbeca cia kugura mutu ciana irie tugacoka tukamahe services cia AI uguo ng'ombe ya murimi yatuika nenda ndume society neo efacilitaga AI agathia akahera murimi ucio ndume mbeca iria hero charges icio kana irihi riu akaregwo mbeca-ini ciake akiriha mwisho wa mweri akirihwo mwisho wa mweri ni turi na thathaiti igikinywo na irio cia kuria cigaga ugithita riu ndiri ta githunguri murimi urenda cukari murimi urenda mutu agiraga ku mwisho wa mweri akarengwo kuma ku iria riake akone store tutirehaga murimi mbeca ciake ciothe agikone ena thire wa store ni okete agakomba kana agakua cumbe agakua dawa cia kuhe ng'ombe ciake agakua irio cia ng'ombe ta Dairy Meal mbeca icio tucirengaga iria-ini riake tukumuna mwisho wa mweri koguo murimi ucio ndari na thina na ng'ombe yake kuma mweri 1 kinya mweri 30 igukorwo ikiruta irio ya yagirire ni tondu ni arafacilitatwo maundu maria mothe angienda ni society no ru murimi uria wi mukahuro ona mbeca iria ringi aragurirwo aracoka agathie matuka-ini akagura ubuthe wa irio tondu ithuĩ ta cooperatives tuguraga irio iria turamenya ni cia high quality na tutinge compromise murimi no kuri urathie kugura irio ukienderia ku mukohoro ona no ugure mura wa mbao wenderio ati ni irio na tirio na gitumi hihi ingekenda kuria muheshimu atotwe nake haha na ni akugwetete ithuĩ Kiambu nĩ ta twĩikaririe ti kwĩikaria nĩ mathĩna marĩa tuonire na KCC iria rĩrĩa twendeirie KCC mwaka wa 1998 1999 iria rĩu ona ũmũthĩ gũtirĩ ndĩri ya Kiambu ĩrĩa yarĩhwo iria rĩrĩa twatwaraga Dandora mbeca icio thirikari nĩ yarĩhire mwaka wa 2014 April 27 na ciarĩhĩirwo kĩganjo na mbeca icio ithuĩ andũ a Kiambu twatwarĩtwo Dandora gũtirĩ thathaiti ona ĩmwe niĩ mwenyewe thiĩte nginya gwa Commissioner for Cooperatives ngathi kwa Minister for Cooperatives ngatwara mateta ma andũ a Kiambu na mbeca icio tũtirĩ twarĩhwo ona ũmũthĩ no thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya andũ acio angĩ othe nĩ marĩhirwo mbeca icio kana nikio no Kiambu ona ũmũthĩ na niĩ mwenyewe njoyaga documents ngathie Commissioner's office ngathi Cooperatives office hetwo mwariko nĩ Minister for Cooperatives ngatwara all the documents no mbeca tũtwarĩhwo ona ũmũthĩ rĩu ũkĩcoka kũnjĩra atĩ no njoe iria rĩakwa ndware KCC nĩ ngũigua he haritũ thank you bona Kiragu riu inyui kuria Githumu mwatwara iria kwa kambuni ya New KCC mwaga kurihwo inyui muhotaga kwirugamirira atia
kana mwacerithirio ti kwaga kurihwo pase no mwacerithirio mbeca cianyu hihi muhotaga kwirugamirira ata riu uhoro wigie kuhe mahiu manyu irio uria kwagirire na uria mwirugamagirira ni muonaga ta urehaga umithio kuri wira wanyu wa urimi? Thank you muno ni kiuria kiu Bwana Harun. Njuge kuria gwitu mwena wa Kandara na Kigumo na Gatanga ndoria twendagiriria KCC he haria hinya waku ngithio kinye tondu taru uguo raigua ati financiers aria twina wa Amika ni makoretwo me very friendly tondu gwitu Murang'a gutire migunda minene na gutari migunda minene ri mbewe no njithi ri tani uguo ri ni ona ndie mugaire mugunda gwitu no riu ndonio haria gwakira ng'ombe ri ni ndagia na another potential mundu finance agioka identify na anifad riu koguo sako ria tukoretwo nayo iyo ya Amika ni hotete kuya mbeũ njithi muno akona ni mara divert mundu ni arithi ng'ombe iria riu wathie kuria bengi rikaheo value ta mundu ina macani ukahota gusekiwa karon na uko mwanake ukona niyo ya nduthi akaingira bado in the same sector agakirieti wira wa kunganiria arimi angi akitwaraga KCC no riu riria financiers ya mathie mari ha makinya thiko 90 manathie magakinyi 120 days and even 150 days iyo ni mieri 5 o magithikagiriria kiriro kia murimi na makamenya mamu support riu makona atiri na ngahe handu hangigikinya turus turi nao no maragibatara kiria riu koguo ri ni tukoretwo na that challenge tondu he handu he gukinya riu finance agakiuga atiriri enough is enough reke twambe tutie MOU iria twinayo no riu kambuni no ito ya KCC na ni wega muno to twina representative ha githirikari ni ya thirikari tungi expect ikorwo ni wera perform wega muno tondu ina governmental incentives twanaigua ni raheo tariu ni riga kuheo about half a billion last year na tuonaga that's almost enough capital ya run on monthly basis ginya arimi marutwo ukombo-ini uyu ati mundu ni atwirire ng'ombe ni akuire iria riu ari transport yari twara ginya plant riu mahau plant arimi ni marahotete gwicokaniriria na makagura tankers thaici many have withdrawn tondu ginya tanki yo ndirarihwo ku deliver to the processing plant na riria aga kurihwo ri riu koguo arimi magathie makwite ngoro ukona ginya ingi ni marehera kukaga na fluctuation ya iria muno ukona ringi gikundi kiria ndongoragia ni turoyaga 200 liters tuya 100 tuya 50 currently we are collecting 40,000 kuma he lita ngiri 200 in a month riu oguo waigua murimi uyu wa Kimuroria report haha ati he undu ngirora ukona weri wige haria uraigua we safe uria ingihoya ni ati KCC eta thirikari it should set an example ya dairy sector tondu kwina other competitors within our area aria marahota kuriha arimi yao on weekly basis or in 2 weeks kana every month mategucererwo tondu kindu kimwe very gia bata muno urimi-ini wa iria ni prompt payment ona price yukaga ya keri ona ngoro gutiri utangienda price njega prompt payment tariu ri neda kwira hena andu matari tutiri ari he iria ria mweri wetatu na this is April on coming Tuesday next week niguo mwisho wa mweri na niguo thukuru ikahingurwo riu ri ura expect muciari uyu utari na macani gwake no ng'ombe ona nicio invested nacio ni aifidete for 2 months koguo ginya wathi wa stockist kuria maroya irio ri stockist ucio na ndarenda kumuona tondu ndaretikia iria tirihe tondu tazi dairy sectors ri ni arihe nao ni mareka ate riu koguo na mundu ni aguthii kona ni ararusi trust kuri aria mangikuhe uteithio tondu ni maraga ku understand how KCC na niyo ya thirikari iraremwo ni kuriha iria ihinda riria riagirire riu koguo tariu ihinda-ini riri uria ingiuga no hoe muno KCC o haria mari makiguaga arimi takaga aria ma supply iria Githumu ti arihe iria ria mweri wetatu na riu April ni arora guthira tutirihitwo no nyende metikire marihe arimi iria aciari magicokia ciana thukuru matigakorwo na ihinda iritu Bwana Njoroge he kaundu ngiongerera uguo mwenzangu aria juge tondu twina mheshimu haha ne kamiti-ini ya Girigaca ngwiciria ni uraigua kiriro kia murimi thiini wa bururi wa Kenya na hasa thiini wa Mount Kenya region tondu nikuo kumaga iria ria ringi muno no tora Bwana Njoroge agwetire ta Kiambu utonga wa Kiambu iria ria twendagia
thiine wa mwaka nĩ bilioni 7.1 na mbeca iria tũrĩhaga mũrĩmi nĩ bilioni 6.2. Ũcio nĩ ũtonga ũkoragwo circulate thiine wa mĩhuko na mũingĩ wa Kiambu. Ũguo nĩ tũngĩenda akorwo nĩ gũthondeka KCC ithondekwo ũndũ ĩkũgũra iria na thogora ũrĩa wagĩrĩire na mũno tondũ na mũrĩmi ona kũrĩa tũrĩ macinani wata society ya nyumĩte ĩtagwo Kirita Dairy. Mũrĩmi abataraga iria rĩake oe atware society, mwisho wa mweri arĩhwo iria rĩake tondũ nĩamenya mbeca kaiti-kora na nĩkĩo kwĩna cooperatives. Na mũrĩmi ona mũno ndamaindaga ona thogora ta gũkorwo atĩrĩrĩ mbeca ciake nĩ arĩhwo na mwisho wa mwaka tondũ nĩtwĩkaga annual general meetings rĩ na mathabu nĩ mekagwo rĩ agathomerwo mathabu na agakĩona acokerio gĩcunjĩ kĩigana kuma mweri wa Januari kinya mweri wa December. Issue ĩrĩa ĩngĩho muheshimiwa nĩ ya Kenya Dairy Board, tondũ Kenya Dairy Board rĩrĩa iria rĩatuĩka liberalized mbeca mathathaitĩ marĩhaga magoti mothe marĩa magĩrĩire tondũ thathaitĩ ciĩna nyitĩro no hũka ndarĩ nyitĩro aheo ka permit ga kũgũra iria agĩtwaraga Kariobangi Nairobi ndarĩ kĩndũ kĩngĩ thirikari ĩkona kuma kwĩ mũndũ ũcio no thathaitĩ nĩwe ararĩha magoti marĩa manene na thathaitĩ ĩno nĩyo ina uigĩrĩrĩki mũnene wa gũteithia Mũkenya na hasa mũrĩmi wa iria. Koguo ũhoro wa Kenya Dairy Board na nĩ ũhoro wakwa niĩ personally njikĩtie mateta thĩinĩ wa summit atukoretwo nacio igĩrĩ Naivasha na Minister for Cooperatives. Nĩ tũngĩenda kũgĩa na uwakilishi ithuĩ ta cooperatives thĩinĩ wa Kenya kũgĩa na mũndũ ũmwe kana erĩ mathi thĩinĩ wa board ya Kenya Dairy Board nigetha maragĩrĩrie mũrĩmi no mũrĩmi aragĩrĩrio nĩ andũ matarĩ na ng'ombe kwao kana rĩngĩ mũndũ twarĩtwo hau atĩ ararũgamĩrĩra mũrĩmi nĩ hũka. Thengio bwana Mwangi, ucio nĩ uge watongoria arĩa makũrũgamĩrĩire we wĩ mũrĩmi wa iria kũrĩa thothaitĩ-inĩ na ndĩri-inĩ cia hau hanyu. Rĩu reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ĩmwe ya kaunti iria ingĩ bũrũri-inĩ irutaga iria na njĩra nyingĩ na njĩra nene. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Molo tũigue Sam Njuguna arĩmi mwena ũcio arĩmi a iria marauga atĩa ũhoro wĩgiĩ thogora na ũrĩmi ũyũ wa iria. Ngatho cia mwanya muno Haron Njoroge wa Maina nĩ mũtongu wa gĩtarĩa ngĩhũrĩte kambĩ itũra-inĩ rĩa Mona gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Moro tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩka ndereti Maina na maũndũ maingĩ bũrũri-inĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩkĩaranĩria na arĩmi makaya mao ndo ũmwe na mendekithia mao thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩno ya iria na ĩrĩa kwa ihinda iraya magĩkoretwo magĩkiuga nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩmanyita kana ĩgĩkĩmanyitĩra thĩinĩ wa marĩa magĩkoragwo magĩkĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Tũgũkorwo tũgĩkĩnyitanĩra nao magĩtũtarĩrie hihi rĩ thũgũrĩ iria ĩkoretwo ĩgĩkĩmatwara atĩa. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV no nyende ũgĩtwambia na rĩtwa no twĩre thũgũrĩ iria ĩramũtwarithia atĩa. Thũgũrĩ ya iria ndĩratũtwarithia wega tondũ iria tũtirarĩhwo wega, iria nĩ tũrarĩhwo mbia cia ibango na reke njuge nĩ ng'ombe ĩyo nĩ tũnogeire mũno gũtuĩra kũgũrĩra irio nĩ tũranoga mũno tũgĩtuĩra ng'ombe ĩyo na mbia iria tũraheo mbeca rĩngĩ tũraheo 35 na 35 icio rĩ ona itiraigana kĩ kana kĩ tondũ nĩ tũtuĩrĩire na nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ. Tũnyitane na mũrĩmi ũngĩ nake tũgĩkĩigue iria rĩake rĩ agĩkĩendagia kũna rĩramũtwarithia atĩa twambie na rĩtwa. Njĩtagwo Steven Mbũrũ wa Kabũĩ na nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio wa kũrĩithia kũrĩa tũrutaga iria. Iria ritũ nĩ twendagia nĩ iria rĩa ibango tondũ nĩ kũrĩ mahinda tũratwara KCC na KCC ĩrakorwo ndĩrahota gũtũrĩha ta ũrĩa tũngĩenda. Mũrarĩhagwo atĩa KCC? KCC mararĩha ciringi 41 ndagĩka ĩno ona makĩria rĩu ndagĩka harĩa mbeca matirĩhĩte kuma mweri wa ĩrĩ matitũrĩhĩte
Hihi tukorwo tugikinyitana nake murimi wa muthia tugikigwe agikorwo agikiendekithia atia thiini wa thuguri ino ya iria murimi wa iria na ngoroho irore undu wigie irio cia ng'ombe tondu irio cia ng'ombe cina thogora iguru muno ona ungikorwo ukigurwo ciringi 40 hau atiri wira uguo murimi wa iria ni akorwo akirwo na njira kuri aria murakorwo mukicurania kwa gwenderia thothaiti ino nene mukienderia arimi anini gitumi ni gukorwo atiriri mbeca ni turacerithĩrie muno tondu angikorwo mbeca iria cirigite kuma ni mweri wa 2 na thaici tu mweri wena niguo twarora ri na cukuru yaroka kuroga kuhingurwo ri ni tukwaga mbeca cia gukorwo tukicokia ciana thukuru kiraniro gia gukurirwo rita imwe ciringi 50 ni gikinyaniru tigikinyaniru Samu njuguna tondu angikorwo ni ciringi twarirwo ciringi 50 ri na thaici ni ciringi 40 ri na nginya 40 ni iraga ri riu hau tukona tugihinyirireku muno nigatho Haron Njoroge no agikigwa hacio ni arimi kuma gicigo-ini mbunge kia Mworo no agikigwa makaya mao ni ati thuguri iria ona thengia wa ciraniro iria magikoretwo magikihetwo ciraniro ici itigana gukinyanira aingi magikigwa ni maragikiruta wira muingi indi macokio mao matirakorwo magikinyanira na gukiririkana mwaka muthiru bururi wa Kenya wagikire na itanya kana president ni agitariria ati bururi wa Kenya uri na itanya ria kuongerera uciarithia wa iria kuma lita bilioni 5.2 nginyagia lita bilioni 10 na arimi aya magikiuga magikihota guginyitwo guoko thuguri ya irio horo ndumwe na magetha mao kana makoro magikiho marihi mega ni magikorwo magikinyaniria thuguri ino ya iria guku bururi-ini ndigukona magi indi utangikona kiuria Haron no gucokeria Mwaro mwena wa studio Haron. Thank you Sam ni ripoti ona mawoni macio uge ucio wa muingi wa kou mwena ucio wa Molo gwiciria ginya ng'ombe yo i hau ni akorwo ikihiukirwo ni ania muno gwiciria ni raigwa ona yo tetaraheo kihoto kiria ibati gukorwo ikiheo tukoba guthie mwena uri ungi heciuria kiheri Jabi waigwa atongoria mwena uyu bwana Kamau na bwana Kirago bwana Mwangi na bwana Kirago makorwo makiuria mweshimiwa na hihi ona woni ucio no igwa kinyagia kuria Molo ati arimi matiri marihwo kuma mweri wa keri ni kambuni ya iria ya KCC ya kibururi hihi Jabi muheshimiwa arauga atia? Thengi muno mundu gwitwo Haron Njoroge twetire muheshimiwa guku mwiroreri nigetha atwire murugamo wa thirikari na thirikari ibangeire murimi wa iria atia na muheshimiwa ngwihoka ni uraigwa mateta maria mothe arimi iria menamo no igwa andu a Moro makiuga maragurirwo na ciringi 35 na ona ici 35 itiroka hau naho atia? Thank you tiganya mbere ya gucokia kiuria kiu nya marata wakwa kuma na ni mararutwira wega na KCC ethie Kiambu geke kindu gitagwa benchmarking ni getha mamenyage kora andu a Kiambu ni maravata kuriva gatagatiri ka ciringi 45 na 52 net calculated cost cionthe ni atia mareka differently iria tungivata ku emulate twita farmers koguo ningiuria ni KCC eke benchmarking kuria mwena wa county ya Kiambu nigetha mone uria mangivata kwigwithania miario na mikire ya maundu nigetha nake murimi uria twageria kwa Neo KCC atikwa gutetheka. Number 2 Neo KCC arungi na ndikwa niramiaririria na tekwa niramiaririria to ni thirikari ri kuria mwena wa Kiambu mundu ndaringithagia murango wake na uma kiuga ndagacoka no mwikare nthi na Neo KCC maybe marivi maria mutanarivo murie mungikara nthi ate mukaraniria mukarivo mbeca cienyu na mugetikania mikakati ria munkorwa mwikirite nigetha mutonye thini wa Neo KCC angikora ni mbavata kurunga maundu mao ma marivi mega na kuriva on time na ndigwiciria that is too bad that it is doable. Vau vengi na vo mbere ya ndi gucokia cirio njambi mbuge ngoragwa ni mumember wa committee ya agriculture thini wa National Assembly na tukora tukideal na agriculture mwena wa urimi na mwena uyu wingi wa livestock yonthe ni urimi
na umuthi twina gikaro kirao na mathaa inyanya na ningwaria na chair and I want to do this as a commitment ndimbari na chairman wa committee ya agriculture nigetha tuone twita committee kana no tuvote gucerera ruvonge rwa new KCC na twikare nthi na arimi nigetha twegue mateta mao one on one etagwa public participation nigetha tugakorwo ni uge wa murata wakwa Kiambu na kana murata wakwa akore mwena wa Murang'a twikare nthi twita committee ya agriculture pamwe na all the stakeholders na new KCC tuthie kuria mari nigetha tuthikiririe uge wa murimi watoguo turekaga over the weekend thiini wa county itiganite guku bururi tukigeria kuthuthuria boro wa fertilizer ire kwagirwa timbega kana tinginyukiro iria ciagirekete twita committee ya agriculture niguo twekire tukithiururuka thiini wa depo cionthe thiini wa bururi wetu wa Kenya nigetha twigue uria murimi aragweta uboro konaitie na fertilizer iyo yekwagirwa na koguo riu on the same breath no tuta committee twendekithie nigetha tuthie varia murimi ari tumathikiririe na tumenye mathina maone mariko na yo ni KCC ikire commitment orengi bata kuthingata mateta ma murimi weria na ngwiciria mbugite uguo ndinauga ninaria mugambo mwega ungegwikika gwi committee ya agriculture na kwi murimi thini wa Mount Kenya region na bururi wetu wa Kenya. Mheshimiwa Ndrenda twambe tuhumuke oro hanini nigetha tukorwo tukimenya mamwe ma maria tukoretwo tukiharirio ni andiki twa mohoro muthenya wa umuthi to no turikorwo na mohoro ma inoro miaraho no tugicokereria nigwenda utwire atiriri mubango wa thirikari ri kana mitaratara ria thirikari iragathika sekta-ini ya urimi wa iria niriku twambe tuhumuke oro hanini. Escape to the coastal paradise by grabbing the 25% discount from View Travel. Unwind and indulge in an all-inclusive meal plan for a 3-day stay at the luxurious Diani Reef Beach Resort, where every moment is a blend of elegance and relaxation. All these for only 31,000 Kenya shillings via SGR and 38,000 Kenya shillings for the flight option. Enjoy unlimited drinks and snacks as you slow down to the calmness and tranquility of the sea through thrilling water adventures. Wind down the day with spectacular sunset views on the shores of the Indian Ocean. Don't miss out on this exclusive all-inclusive offer from View Travel. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book your dream escape now. View Travel. Dream, explore, discover. Nyeri National Polytechnic ni turanirira intake ya April na May 2024 haria arutwo aria marikitie form 4 kirathi gia kanana na andu aria mena umenyo wa kuruta wira no matiri na certificate. Turi na kothi cia agriculture, engineering, applied science, hospitality, business studies, building and civil engineering na ingĩ nyingĩ. Tuthomithagia tukihuthira curriculum njeru ya NNP o hamwe na CBET na igeranio iheanagwo ni NNP. Arutwo nĩ meguteithĩrĩrio kũheo mbeca cia HELB kũgerera mũbango mwerũ wa thirikari wa HEF. Kwiyandikithia cerera www.thenyeripoly.ac.ke kana wiyandikithie wabici-inĩ ya registrar. Tuhurire thimu kugerera 0712 578 708. Ndoigire gaka ndikaiga thi niguo ngutinangerie mathogora ma broti guku Top Care niguo we wigwatere mugunda na nikio guku Juja tutinangetie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kwa Joska tugathie thi nginyagia 395,000 only. Migunda ino tukuirigeire wega na tugagwikirira mai nacio barabara cia thiini tugatema wega. Tucerera Ruiru town kana tuhorera thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
goko Trans-Africa College twina technical courses iria ingigucenjeria muturire waku wandikitwo kana wiyandikite. Kothi ici ni ta hotel and catering, culinary arts, barista and coffee making skills, hairdressing and beauty therapy, fashion design and garment making, electrical and electronics engineering, plumbing, motor vehicle engineering na ingĩ nyingĩ. Goko Trans-Africa College twina workshops cia practicals ire na indo ciothe na arutani aitũ mena ũmenyo wa technology ya kĩrĩu nĩguo gũkũharĩrĩria we mũrutwo. Mũciari cagũra Trans-Africa College na kĩranĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ wake. Trans-Africa College, developing people, inspiring future. Maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho mĩhang'o ya ũkui gũtharario nĩ mũiyũro rĩrĩ makiri ma andũ mathamĩtio mĩciĩ-inĩ yao. Thirikari nĩ ĩrũgamĩtie mĩhang'o ya wenji wa mahiga kware-inĩ ciothe. Aikari a Shamata gũteta kumana na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda cia nyamũ cia gĩthaka. Naruo rũhonge rwa irio nyũmũ kwĩranĩra atĩ nĩ rũgũcokeria arĩmi bataraitha njega kũrĩ arĩa mangĩkorwo menda irio ĩrĩa njũru. Mimi naitwa Anthony Keremi Jacob. Nimetoka Ngong. Mimi ni driver wa Mati. Niko na dondana niharakisha niambia gari imetupita. Nikamwambia kuna simu iko hapa ya muhimu. Ananiambia muhimu gani sasa turuko na gari. Nikamwambia nikaweka gari kando. Nilifurahia by the way machozi. Na nikamwambia usiweke mtu mwingine hapa mbele asione. So mtu alikuwa anakuja anamwambia hapa mbele tunaweka manager. Nilikuwa nataka kufungua ka business, kuna wife wako home, hata yeye atoke kwa nyumba sasa tupatanange jioni. So Shabiki imenisoti. Shabiki Super Jackpot ni time yako. Mimi nadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Skiza chapa, ushinde. Jina lako hili? Majina kamili? Kabila. Kiwango cha hela? 50. 50,000. Mpe ndonge, inaitwa ndonge. Za kwangu. Tunakupa na zawadi. Kadhongi. Asante sana. Robai Achimba. Nashukuru sana. Uzidi kushiriki Skiza Chapa. You never know, unaweza bado ukapata pesa tena na tena. Skiza chapa, ushinde. Ndirenda uthikiririe wega. Ndugu itu nie nawe ni thiru ni hikeire Rishab na nie ndi mukenu muno. Ndi mukenu na family ino. Na ningi ndugu yakwa nie nawe yathirire muthenya uria wahikirie Critica. Gacĩrithia ũrĩmi waku wa ngũkũ na Notix. Huhĩrĩria Notix kĩaga-inĩ ũnine kaima na tũtambi tuothe twa ngũkũ ta thuya na gutu. Notix ĩroneka thĩinĩ wa Agrovet hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera namba ici. Notix, ndawa namba ĩmwe harĩ kũnina tũtambi twa ngũkũ kana mahiũ kuma Kenagro Suppliers Limited. Na nitwacokereria tuthie na mbere na ino ni tabarira ya uge waku na tutanamba gucoka he muheshimiwa nigetha ajokerie kiuria kiria ngumuritie hau kabere tukwamba guthie imwe kwa imwe ngina mwena wa Nyahururu kuria mwandiki witu Peter Mwangi nake ehaririirie na ndeto kuma kou ciegi arimi a Nyahururu nao ri makinyitio ha ni thuguri ya iria. Peter Mwangi ni hinda riaku. Thengio muno otogo wagirikia gutariria ni ati ndi guku thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na guku ndi ni thiini wa itura ria Mwangaza. Mwangaza ni imwe ya matura maria mathondekete gicigo kia ubunge kia Ndaragwa na otogo warikia gutariria ni ati kaunti ya Nyandarua ni imwe icigo iria irimagwo iria na njira nene na ngwenda tunyitanire na arimi mari haha matutaririe hi urimi wa iria ukoretwo atia thutha wa especially thutha wa thirikari kwiranira ati kuma tariki 1 mweri wa gatatu iria ririguragwo na ciringi 50. Ngwenda tunyitanire na arimi eri mari haha matutaririe urimi wa iria ukoretwo hana ati hihi ni moritu mariku makoretwo magicamania namo. Hihi no wambiririe na maritwa maku utaririe uhoro wigie urimi wa iria.
Harĩ twajitagwo Nicholas Derito ndi mũrĩmi wa iria na nyendagiria kambuni itagwo Nyara na nĩ cenjetie rĩtwa rĩeta Quickers. Rĩu kuma rĩrĩa thirikari yaneire iria nĩ rĩgũcenjia tũtirĩ turona cenjie ho tondũ na by that time twagũragĩrwo na ciringi 42 ciarengwo ciringi 3 cia transport wakinyĩrwo nĩ ciringi 39 na up to date turagũrĩrwo ona bei the same na try na mwĩhoko atĩ nĩ rĩgũkinya ona at least ciringi 50 na ati tutirĩ turona cenjio na ĩrĩkũ. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ macio mũngĩenda marorwo nĩgetha mũtigĩrĩre atĩ ũrĩmi wa iria nĩ wagacĩra na arĩmi nĩ mahota kuona faida ũrĩa yagĩrĩire? Ũndũ wa mbere no twende akorwo nĩ ta ndawa cia ng'ombe cigũithio bei na irio iria tũgũraga nacio cicokio thĩ nĩgetha at least ona wagũra bei ĩyo ĩrĩa ũkũgũra nayo na iria rĩrĩa ũrakorwo ũgĩthũkũma harĩa ũkona at least nĩ watigairwo na faida. Tondũ rĩu kwa ihinda rĩrĩ maũndũ mothe no gũthũkũmĩra twathũkũmĩra nduka gũtirĩ kĩndũ twatigwo nakĩo mũhuko ona hanini. Thengio mũno, ndenda tũnyitane na mũrĩmi ũngĩ ũrĩ haha nake atũtarĩrie hihi ũrĩmi ũyũ wa ng'ombe cia iria awonete atĩa na hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku tũrore mwena ũrĩa. Harĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Boniface Meja na ndĩ mũrĩithi wa ng'ombe no kahinda-inĩ gĩkĩ kwĩna ũritũ mũnene ũrĩithi-inĩ wa ng'ombe nĩ ũndũ kĩrĩa tũrona ta iria rĩtirĩ na mbeca cia kũigana ũguo tũtirahota gũtungata ng'ombe ĩyo. Nĩ ũndũ karia karĩa wakama ũgĩtwara kũrĩa gatirĩ na mbia harĩ rita ĩmwe ũragũrĩrwo na ciringi 42 na thirikari nĩ yatwĩrĩire atĩ nĩ tũkũgũrĩrwo na 50 gũthiĩ igũrũ ũguo rĩithie cioka tũritũhĩra mũno tondũ kĩrĩa ng'ombe ĩrarĩ ona gĩtiregũrĩra iria rĩu rĩtiregũrĩra ũguo no tũhoe thirikari ĩkinyĩre ũrĩmi ũyũ mũno wa iria. Nĩ kaũndũ karĩkũ kau ũngĩenda thirikari narĩ ĩkĩmũrĩke nĩgetha muone baida? Ndingĩhoya tũmũrĩkĩre thĩinĩ wa kĩndũ ta mbegũ cia ng'ombe cia ndume tondũ nacio ikĩrĩ na goro na irio igĩcokie na thĩ nĩkĩo mũrĩmi akĩona kĩndũ. Thengio mũno, o toguo warĩkia kũiguĩra nĩ atĩ ũcio nĩ uge wa aikari a itũra rĩrĩ rĩa Mwangaza na nĩ amwe andũ arĩa marĩmaga ng'ombe cia iria na o toguo waiguĩra nĩ atĩ ona thengia thirikari kwĩranĩra nĩ thogora wa iria nĩ ũkũgacĩrithio na arĩ makinyĩrio ciringi 50 ũcio nĩ ũndũ matarĩ marawona na marĩ ona mwĩhoko atĩ no gũkwagĩra na hatangĩkorwo hatarĩ na kĩũria kĩngĩ kuma gũkũ itũra rĩa Mwangaza gũkũ nĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa handũ-inĩ ha Inooro TV niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Peter Mwangi kuma Nyahururu tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa mwandĩki witũ nake Theuri wa Mbogo aikarĩte arĩ cemba nĩgetha tũcoke rĩu kũrĩ mũheshimiwa atũcokerie ciũria ciganona. Thengio mũno Jabi wa Njaũ na tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ya ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria gũkũ nĩ kaunti ya Nyĩrĩ na tũgĩcereire mũrĩmi ũmwe thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ town gũkũ itũra-inĩ rĩa Marua tũkĩmũrĩke kana tũkĩrung'e nake ciĩgiĩ ũrĩmi ũyũ wa iria akĩambĩrĩirie rĩ na hihi nĩ moritũ marĩa akoretwo agĩcemania namo thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ na hihi ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũmũteithĩtie atĩa no nyende tũkorwo tũkĩaranĩria nake ihinda-inĩ rinini tukorũkĩanĩria nake agĩtwĩre hihi ambĩrĩirie ũrĩmi ũyũ mwaka ũrĩkũ na hihi gũkinyĩria rĩu ũrĩmi ũyũ ũkoretwo ũkĩmũtwarithia na njĩra ĩrĩkũ no nyende wĩgwete rĩtwa rĩaku na hihi wambĩrĩrie kũrĩma ũrĩmi ũyũ rĩ. Nĩ wega njĩtagwo Ngare wa Ndĩritũ gũkũ nĩ Marua thĩinĩ wa Mũrũgũrũ Gatito ward thĩinĩ wa Nyeri constituency Nyeri county. Nyonete wĩra ũcio ũrĩ mwega tondũ ona niĩ rĩu hau nginyĩte ndirĩ ndandĩkwo wĩra wa ũrĩa ũngĩrwo nĩ wĩra wa payslip. Wĩra wakwa nĩ wa ũrĩmi kuma ndĩ mwanake mũnini nginya hau nginyĩte. Nĩ nyonete wega wa ng'ombe ng'ombe ĩrĩ mawega ndingiuga ndingĩgweta ta mawega mana. Wa mbere mwana ndangĩrarĩra kana ona mũndũ mũciĩ ndangĩrarĩra ena ng'ombe ena iria tondũ wakama no kamũtu ũgathonga ũkarĩa ngima na ũgakoma. Wa kerĩ nĩ ĩrĩ mwaki tondũ yaruta by products ciayo thumu nĩyo the dag nĩ ũgũthondeka biogas
na riu na mukaheranira na andu na horo wa ngo na horo wa gasi nenge ya meko koguo wina mwaki hari kuma hari biogas. Wa gatatu ni horo wa thumu mugunda waku ni unoraga ni undu wa byproducts yauma ona yauma biogas gicoro kiu giathie mugunda ndukubatara fataraitha ni ukurima mugunda mwega. Wa kana aniguo wa mwisho ni ati ng'ombe igikorwo igikuhe njau o mwaka ni uri hotaga gukorwo na ng'ombe ungiendia koguo ni uri giaga na maciaro na ni uri koragwo na mbeca muhuko mwisho wa mwaka all the time. Thengi muno Jabi wa Njau. Guku ni kwa murimi witagwo Ngari na guku turamurika uhoro wigie urimi wa iria na wakigwira mawega na moritu maria mari magumeire urimi wa ng'ombe cia iria na kuma guku itura-ini ria Marwa. Guku ni gicigo-ini kia ubunge kia Nyeri Town getwo Thiru wa Mbogo gicokia moro kuriwe studio. Thengio muno mundu gwitwo Theuri wa Mbogo. Tuthie mwe kwemwe nginya kaunti-ini ya Kiambu kuria mwena wa Gatundu kuria Weru wa Mwangi nake ehariirie na arimi kuma mwena wa Gatundu. Weru wa Maina na umuthi ndi itura-ini ria Mitero na guku ni gicigo-ini kia bunge gia Gatundu ya Rugongo na umuthi tugicerete kwa mutumia ugwitwo Jane Nyokabi tugikirora urimi wa iria hihi uria uragithie na mbere thengia mihinga mingi ya irio gukorwo cina goro na mahuti gukorwo matakuoneka nigetha akorwo agitutariria atiriri uriithi wake ri ukoretwo uhana atia na oho Harun mutumia uyu thengia gukorwo ena wathe wa maguru ni kionereria kiega ati wathe ti kwiremo na mucimu Njoe mwekio nigetha ngunyite ugeni thiine wa tabarira ya uge waku no gitwire atiriri urimi wa iria uhana ate kwa ihinda riri. Wa mbere no ngeithirie eroreri Ainoro TV na ndimwire itura riri ritagwo Mitero kia Nganga na niko turithagiria ng'ombe na urimi wa iria ni ukoretwo wi urimi muritu muno ona gutuika niguo urimi uria andu othe marenda kurira no ni tukoretwo na challenges nyingi muno tondu tariu iria ni rarihwo tubeca tunini muno na irio mona ririho tubeca tunini na cirio cia ng'ombe cikagia bei ya iguru muno na kinya irio iria irathondekwo ti irio cina quality iria njega koguo iria rikanyiha na bei igakorwo iguru muno ya irio icio cirathondekwo. Mweshimwa nituonete thirikari igikorwo ikiranira ati ni kugwithia mathogora ma mbembe iria cietagwo yellow maize na makorwo makimehereria igoti. Undu uyu ngikinyanira no muge irio mathogora ma irio no moke thi na muhote kurithia wega. Thirikari ingiheta kugwithia magoti macio ma indo iria cithondeka irio cia ng'ombe ona irio cia nguku mathogora no moke wega tondu o mundu wothe uraigua ugithio kumwira irio kai cina goro ati oko ni kindu ta sunflower cotton cake tondu citiuma thiini wa Kenya cuma mabũrũri maturiganitie igoti ni inene muno na koguo ni ngatho cia mwanya Harun Njoroge wa Maina na no akigua ritana ria murimi uyu ni ati thirikari ndigakorwo ikiongerera magoti mangi hari urimi wa iria ona kana urimi uri ungi arimi maragitwarithia na mbere guko bururi-ini niguo gugitigirira ati murimi ndanakihatirika na mwisho wa thiku ni agikorwo agitigarirwo na kanyamu ga gutigara muhuko. Njokio mwaro kuriwe Harun we studio. Thengio muno mundu gwitwo Weru wa Mwangi. Tugithie na mbere muheshimiwa kiuria kia atiriri kai gutari na regulation ya transport ya iria riri tondu ugutwirite Embu mundu arengagwo ciringi imwe ya transport angikorwo ndukuhota guthi gutwara iria riaku picking point kana kioero-ini kiria maugite no ne twakorwo tukiigua hena kundu mararengwo ciringi 3 mwena wa Nyahururu kai gutari na bei imwe jigananiru. Gwiciria kubati gukora kwina kindu gitagwa regularization ya transport nigetha ngikorwa murimi ya bati kuriba ciringi imwe ikorwo gikata across the board collection point nigetha gutigatuke kwina aria marariba ciringi imwe na ciringi 3 kugirirwo iria riao
koguo ni kubati gukora kwina kindu gitagwa stabilization ya transport cost nigetha kumenywa atiri aria marariva ciringi 3 marariva ciringi 3 tondu is it no dwa distance kana marariva ciringi 1 is it because of distance nigetha gukora kwina wagiriru kana stability ya kuona ati angikora ni ciringi 2 ni igira angikora ni ciringi 1 ni ciringi 1 gukora kwina watho wa kuga transport cost ni mbeca ciegana kwi murimi nigetha gutigatuike wa Kiambu ararivwa ciringi 3 lakini wa Embu arariva ciringi 1 gukura kwina waragania na wagiriru wa kuona ati andu aya marariva undu umwe so long as kumaragirirwa iria riao ni company as opposed mundu agitwarire iria riake Njambi na nigetha hote guikiria mwaro kwiri Haron nigukuretie kiuria kia ni mitaratara iriku thirikari iragathika tiga mbuge thirikari ya Kenya Kwanza iria niyo nawe niyo iratwatha kabindari gaka kana iratutongoria yo ya Kenya Kwanza thirikari ino ni yatwikire ni yabesanire pledge ya gwikira milk coolers kana coolers cia iria across the country na gugitwika ni kindu ta kura 650 so far kuvitukira kamiti ya agriculture ni to appropriate mwegana wa milk coolers kana coolers cieria 373 koguo ndi kuga bado ni itigarite ciengi iria thirikari ibati gukorwa riu ikirekereria nayo ni ikorwa tu gradual tondu ana rumu ndia kwa na muthenya umwe but as at now ni tubesanite makiria makura 373 in different counties 8 milk coolers kuria iria ringi bata gwikirwa kuna yoguo thini wa new KCC modernization program niyo tweketwonire ati makavewa coolers ino kuvitukira program ino ya new KCC ya modernization program murimi ni akubata gukorwa riu eria riake tirikurarikithini kaitha ni kuthuka wana kuthio through the brokers no ati twavuguo wa gukora twina milk coolers kana coolers cieria kwina baria tukuragia nake murimi mbeca ciake abati kurivwa kuma either mweri wa July baria abati kurivwa marifi maire wa mweri 15th na muthia wa mweri na tukiroria ringi nake murimi uyu tukauga abati kurivwa mbeca ciake on time itagucerithiru ata musara na tigambuke kuvitukira thirikari ya Kenya Kwanza thirikari ina mivango na ni ikoretwo ina mivango ya gukorwa ge establish kindu gitagwa price stabilization project iria yo ikaroria wagiriru wa kuona ati marithi ma murimi ni matuika stable moving forward na kwenda kigina kiendekithirwe kia mwigano wa 3 billion kia kuona ati mathogora ma murimi ni matuika stable moving forward na koguo ndituramenya economy ndikoretwo mbega na no athie ikigacagira kidogo na niramenya project ino ya take off immediately kana maybe after billion ino ithatu ikavota gutikira kia murimi weria uria ukavota kurivwa on time na uria ukavota kuona ati kuma mweri wa July ni warivwa mbeca iria ciagirikite on 15th at the end of the month kuna yoguo ngicokereria vau vengi ni bisema thati mega tigambuge management ya new KCC ni ratuvitiria twita thirikari tondu gutingitwika arimi acio onthe maria thiini wa counties mwanya kamararia mabeni murimi no uranegena ndarivagwa wega murimi no uranegena no cerithagirwa bia ciake it is the high time the new KCC evatie kumenya atiriri murimi aranegena aina gitumi gia kunegena mauga irio ciena goro is it true mauga matirari on time is it true koguo new KCC management netige gucambithia thirikari iria yo niyo ira yonete new KCC na 100% kamwiso pio ngerekereria morata wa kuma Kiambu nigukurenga riu muheshimiwa ndukanenge tunie kuragio bora representation in the daily board thank you nigetha riri yes mwena uyu ngi wa studio nake he Haron Njoroge kanya nigetha ageni itu aria nao me mwena uyu ngi wa studio nao maheo kanya ga gutiriha hugo kwa ihinda riri ndenda tuthie mwe kwa mwe ngina mwena uyu ngi wa studio nake Haron Njoroge ahota gukorwa kiraniria na ageni aria nao mwena ucio thank you Jabi tuguthie mwe kwa mwe kwi bwana Kirago hihi ututaririe tu na second nini ututaririe tu rucio kana guthie na mbere ruhonge-ini ruru rwa urimi wa iria ni atia tugwika nigetha murimi atigwo na kindu muhuko kiratwarana na thithino yake thank you muno ni wega muno no ringi hoya thirikari bana muheshimiwa niwe ningi hoya muno KCC eone kuri harimi ihinda riria riagirire na uguo ndakwira mweri wa 3 arimi matirihitwo no no wathira
na taru ndirona tondu ni treasurer ndarora account itu ya gikundi already kwina mathire ma November matari cleared na December. Koguo ni turona uria thirikari iroiga haria tukigwa kanua kuma gwe president irakinyira arimi tari mokari tondu yoka guku on the ground maundu ni very different. Undu cio ngi ni uhoro wa transport. Taru gwitu arimi marihaga ciringi 3 na muno ni urona na ciringi icio 3 akui ni marathie kurega ni undu wa barabara uri ihana. Koguo no tuhoe thirikari igirire uria ngiteithiriria andu nigetha nginya routes ikorwo ci accessible na thogora ningi wa 50 tungihoya iria ri control ni market forces no 50 ndigatuike niyo ceiling tondu nita ku downscale the price. Koguo ikorwo guaranteed minimum return of 50 shillings from the government toria twa promisirwo. Koguo no ngwihoe waririe atongoria KCC urimi wa iria ni murito muno ni marihe arimi. Thengio bwana Kirago. Tuthie mwekwe bwana Mwangi tutaririe hihi guthie na mbere ni atia murimi eguteithika urimi-ini wa iria. Thengio bwana Njoroge, na ihoya riria ingihoya muheshimiwa ni waigua bururi wothe urarira irio cia ng'ombe. Thirikari hihi yone uria ngiteithia murimi wa Kenya, murimi wa iria nigetha thogora wa irio uikuruke tondu na igua murimi arihwo na thogora withi ni undu wa cost of production igakorwo iguru to taru kwa muhano ngunia imwe ya pembe ya kilo 50 turagura 2,100 ungikama mathabu mau na gakunia kau ng'ombe ondengeria mweri umwe na thogora murimi ucio aco akurihwo ni ukuona ithi. Koguo itororere uhoro wa irio nigetha irio icoke thi. Kiu kingi ni uhoro wa taxes, magoti mangi thirikari ingitorora macoke thi. Murimi at the end of the day na ekona kanyamu rekera muhuko. Undu ucio ungi ona ko hiti thirikari nene ni thirikari cingi uhoro wa infrastructure barabara citu ti njega. Koguo nina turaririra ngari thathaiti gukorwo igithie kuya iria kuri arimi mari ngari icio igakorwo ati every week ngari o garage beca icio cia kumithondekithia mo haria heki he iria riria. Koguo production payment ya murimi no irithie thi ni undu wa infrastructure. Koguo tondoro infrastructure uhoro wa magoti turorere uhoro wa irio mathogora macoke thi tutie kugira indo ciothe Uganda. Kenya ni bururi wa kurima na indo icio igeragwo Uganda no tote gucikuria guku na hihi cikurukie kiria kingi ingihoya ni cooperatives ya twina cio. Thirikari ina migunda iraite ya indo ithuĩ ta cooperatives no twete kunyitana turisirwo migunda iyo tukurie indo ta foda tukurie indo ta hay iria tukuhota guteithia arimi aitu nacio. Koguo ni ihoya ndiraikia through we muheshimiwa na kamiti yaku ya ngirigaca thiini wa bunge maundu ma mutororere na murimi mwisho uhoro na ekono na kanyamu na hote guthomithia mwana na hote gukorwo ena muikarire mwega ona tuhote ku attract youth iria ikunjirie urimi wa ng'ombe ngundi ikunjure iukerime ng'ombe tondu ng'ombe ina baita. Thengio muno bwana Mwangi. Itanya ritu ni ati murimi one umithio wa wira wake kuria migunda-ini nayo thirikari yone umithio wa wira ucio na njira ya kuona magoti no ti umwe ahinyiririe uria ungi. Tuma guku studio na ageni matiganite nyuma na Peter Mwangi uria ne muikariri giti wa ndiri ciothe 21 cia kuria county ya Kiambu kuria gutari kiganda ona kimwe kia New KCC na no tuma na Kirago Kamau uria ne muikariri giti wa arimi airia kana ne muigi kigina wa arimi airia a kuria mwena wa Kandara Gatanga na Kigumo county ya Murang'a meitaga Kagaki. Ngatho cia mwanya itanya ritu ni ati hindi ciothe tugaguthikiriria nigetha mugambo waku haria utakinya na ithu tukaukinyia ho ukona umithio wa maria urabatara kuona umithio wamo.
Thengio muno ni undu wa gwitikirira kurora tabarira ya uge waku ona gukorwo nyitanire hamwe na ithuĩ nyuma na Pamela Njokira ni mũmbunge mũtumia wa kaunti ya Embu na ũndũ ũmwe ni mũmemba wa kamĩtĩ ya ngirigaca na ũrĩmi thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri na nĩtwagĩkorwo tũkĩmũtũma na ciũria iria egũgĩthiĩ kũria kamĩtĩ wona magĩthiĩ mũcemanio nĩgetha mũrĩmi atigĩrĩre atĩ mathĩna make mothe nĩ mahingio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tucemanie kiumia gĩũkĩte mũthenya ota wa ũmũthĩ. Niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ no ririkane atĩ we wĩ mũndũ wa bata. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina ũgie na mĩaraho mĩega na ũrĩme gũkumia Waweru wa Nyambura nĩwe ũroka na mohoro ma Inooro mĩaraho. Goko Trans-Africa College twenda technical courses iria gũcenjeria mũtũrĩre waku wandĩkĩtwo kana wĩyandĩkĩte. Kothi ici nĩ ta hotel and catering, culinary arts, barista and coffee making skills, hairdressing and beauty therapy, fashion design and garment making, electrical and electronics engineering, plumbing, motor vehicle engineering na ingĩ nyingĩ. Goko Trans-Africa College twina workshops cia practicals irĩ na indo ciothe na arutani aitũ mena ũmenyo wa technology ya kĩrĩu nĩguo gũkũharĩrĩria we mũrutwo. Mũciari cagũra Trans-Africa College na kĩranĩro gitũ nĩ atĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwana waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ wake. Trans-Africa